Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrakairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Nĩ thaa 2:18, gĩthaa kĩa mbeca e, nokĩo gĩkĩ na ndiramenya andũ nĩkĩ wa mũratha mataro ya thimũ harĩa ũngĩ. Andũ magire stress. Harĩa ũngĩ ndahũrĩra ũretwo Margaret Nyambura wa 0728 ĩkarigia na 74, 0728 ĩkarigia na 74, nake nĩ arega kũmĩoya, nake e 100,000. Ndiramenya nĩkĩ, ndiũĩ kana nĩ andũ mahenirio mũno makĩmenya. Na ũhoro kwanza wa mbia warehe thĩna mũno, andũ Ah. nĩ marigagwo megwĩka atĩa. Gũtigũkĩũrio, reke tuge rĩu tukĩrĩ na ahotani erĩ. Karibu No sana. kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno kwanza nĩ mũndũrũme arĩte mbia, ndikana nĩ kũmaima ũrĩ maimaga. Ndũngĩmaigua- Ũraya mũndũrũme nĩ arĩa 100. Ah, ĩ ĩ. Ĩĩ, Wega. Ũrĩa ndaheire wa milioni nĩwe Nĩ wanogori. wega. Je, sawa, okay, nĩ hega. Excitement ĩyo ya mbeca icio mũratinda mũgĩkenio nĩcio, matikenagio nĩcio. Nĩguo ndigagwo nĩ kĩarume ĩ. No arũme Oh. matikenagio nĩ maũndũ Oh, ta nĩ macio. Inoro haya, thank you, Inoro rĩgĩtũre ũcio rĩu nĩwe wageria. Ĩĩ biũ. Anyway, no mũndũ kĩrĩa gĩkĩrĩ gĩake rĩ. Ningĩ gĩkeno rĩ, gĩkeno gĩtihanaine. Ta rĩu korwo nĩwe ũkĩheo, we no gwĩtugutania. Thĩ. Ũngĩhe ndĩritũ rĩ, ah, Angiuga no angiuga no icio angiuga no ta gũita maĩ iria-inĩ. Nĩ hauma na ta icio kana harĩ na ingĩ ũguo rĩ, ikeno nĩ different ũguo, ndũngĩ na kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ. Gĩathiĩ kũrĩ we rĩ, ũrĩa gũkena, ũrĩa gũcagũra gũkena rĩ, noguo gũtigana nake Choice agĩkene yake. Ĩĩ. Na kĩrĩa arĩte na ndũramatarĩria atĩ ũcio ũrĩte ndatunyagwo. Aca. By the way, wahihinya Nĩ ithire ahũragĩrwo ithiĩte. Wahihinya ũguo nĩgathiĩ ĩgakũrehera haha Christina Nyaruai. Koguo ndũkae kwĩhenia na kuu atĩ ndakuoya thimũ nĩ ciora. Ĩĩ, Margaret Ciũraga. Nyambura nĩ ũguo. Ĩĩ. Nĩ ciakũra icio. Sawa sawa. Karibu sana. Asante. Kiumia kĩrarĩ kĩega. Kiumia nĩ kĩega. Niĩ no gũkena ngenete, niĩ mangenete. Nĩkĩ? Niĩ rĩu ngenagio nĩ ateti mangenagia. Niĩ ũronire gavana wa Wajira ũrĩa ũraikirio nja okĩte mũcemanio wa magavana na agaikara thĩ. Nake introduce nĩ gavana wakuo. Na thuti. Yani ndaretĩkia atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩathire. Na akĩra mũnini wake rĩ, na nĩwe macagũraga tũmũndũ twĩ thĩ wao rĩ, akauga he needs to understand there is a sitting governor. Ĩtagwo Kenya. Ũrĩa ũngĩ, arĩa angĩ nĩ arĩa marathamire Jubilee marauga atĩ mahunyũkĩte makiuma kwa Waing'a. Ĩĩ, Jesu akĩmoya akĩmahumba nguo magĩthera cua. Ndarigirwo kwa Waing'a. Kwa Waing'a nĩ kũu nĩ kũu marakĩrĩ. Gũthiĩ andũ mangenagia ta ateti a bũrũri ũyũ makorwo mahana movie. No Ngai akĩrĩ mwega, kiumia gĩkoretwo gĩ kĩega na nĩ gĩkenetio nĩ Ngai, na ndĩrakenio nĩ kaũndũ kangĩ rĩu ningĩ ira na iyo ka mawakiri marĩa me BBI. My Lord, nginya ndĩrakire ndĩreyũria atĩrĩrĩ, ĩ bũrũri ũyũ ma ndũrĩ andũ ogĩ, Jeff? Mũno. Ndũrathikĩrĩria andũ acio makĩaria? Mũno mũno. No Mũno. ti Agĩkũyũ ati. Ĩĩ, hena Agĩkũyũ. By the way, for your information, hena Agĩkũyũ. Very few. Hena, ĩĩ, hena henao. Very few. Ĩhĩ, but henao. No rĩu wakĩrora wakĩrora Ndũĩ nĩ mwakĩregire gũthoma. My Lord. Mwakĩregire gũthoma inyuĩ, mwendaga kũiga biacara cia ngasi, na rĩu handũ ha ũgathome ũrathire kũiga ngasi. Reke yendie gas. No That's ndaugire gas., see, this country has brains. Yani wona mundu nginya andũ acio othe ũkona magĩrĩirwo gũcinda othe, ũrĩa wĩ for, ũrĩa wĩ against, ũrĩa, tondũ andũ acio mararia gĩthũngũ nginya ngoria ĩka andũ ũkũmakwa marĩa thomu atĩa rĩ opportunity magithagio ya kwaria gĩthũngũ. Ĩĩ, ndũĩ nĩ ĩtagwo the show of might. The show of might of the learned friends. Kuonania no mũthomu gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Niĩ nginya arĩa maramĩendia, arĩa maramĩhũra, arĩa maramĩthũkũmĩra, arĩa everybody stood there na ũrauga, Ngai, see, this country has brains. Ah, ciana nĩ ithome. Na no bado mwena ũcio wa gĩthomo ndĩo mũrakaru. Nĩkĩ? Tondũ admissions cia macukuru rĩ, well, ndirĩ na figures, nĩkĩo itangĩenda kwaria mũno, no admissions cia macukuru rĩ, bado no iturĩtie aciari ngoro. The admissions ici nĩ ituĩkĩte very unfair. Number one nĩ tondũ Ciana iretwo macukuru ma kũraihu. Jeff, ngeyũria atĩrĩ, timing ya ciana iria ũrĩa iretwo macukuru, onakorwo maraugire andũ mathiĩ macukuru na kũu nĩgetha matukane, mahũrane na ũkabira and everything rĩ, ndirona gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma mwana aume Mũrang'a in this age and time, in this age and time, mwana etwo cukuru Kitale. It doesn't make sense, tondũ ũrarigwo atĩrĩrĩ, number one, tona nĩ tũirĩtu tũtũ tũrathiĩ tũkĩiyagwo. Rĩu ũcoke ũrutage mwana atĩ athiĩ Kitale? Arabu ũndũ ũrĩa ũngĩ, kũrĩ andũ kwao matiakaga cukuru, nginya mbia cia CDF ciao matiũĩ matwaraga kũ. Marĩagĩra na kũu kwao, magacoka marute ciana kwao matware kwene igathomere kuo, nacio cici cia andũ ithi kwao kũrĩa gũtakagwo. I think we aren't being fair, na niĩ nĩ ngwenda kwaria na ateti aitũ arĩa maragia mũno, andũ ta Moses Kuria, arĩa makĩiguĩkaga ta mararia mũno, a Ndĩndĩ Nyoro, magĩthiĩ mbunge ici kaira mambe kwaria ũhoro wa BBI rĩ, mambe moranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma cukuru ta Mang'u High ĩkorwo ndĩrĩ na ciana cia Kiambu? Does it really make sense? Mũgũnda ũcio ũrutĩtwo nĩ andũ a Kiambu, mũgũnda ũcio wakĩtwo nĩ andũ a Kiambu, na ndirenda gũtuĩka tribal, mũgũnda ũcio wĩ Kiambu. Rĩu hau nĩho. Ona korwo nĩ ũkuoya ciana cia kũndũ kũngĩ rĩ, nĩ njũĩ ũrenda kũbinga atĩ ti mawoni mainoro. Rĩu hau. Ti mawoni mainoro, nĩ makwa. Hau ũthiĩte rĩ. Ona korwo cukuru ĩyo yakĩtwo Kiambu na nĩ ya thirikari na kuma tene nĩ national school yanathomera andũ aingĩ rĩ, Good, good. I am for a feeling, Jeff, ciana cia Kiambu nĩ ciagĩrĩirwo kũheo maybe even a whole stream. Ta rĩu mwana wakwa nĩ kuo athomeire, mũratha wakwa. Do you know mwana wakwa ndarĩ mũrata gũkũ Nairobi? Othe nĩ cia Ah, two Kiambu eiki anga marĩ erĩ. Rĩu we ndarĩ mwana ũngĩ moyaine area ici atĩ mwana wa Mang'uaĩ. Ĩyo nĩyo Kenya ĩrĩa tũrenda. Nĩkĩ? National outlook, athiĩ auma gũkũ no athiĩ Nyanza, no athiĩ Marsabit, no athiĩ Kitale, no athiĩ Mombatha. Yes, ĩyo nĩyo Kenya ĩrĩa njega. Tũkĩigananio ithuothe. Akorwo nĩ ũguo, tũigananio ithuothe. Wambe ũmenye thaa ici gũtirĩ mũndũ, twĩna ithurano next week ya gũtirĩ mũndũ wa Mount Kenya ũngĩtwara mwana Maranda, na nĩyo cukuru ĩrĩa njega mũno na kũu. Reke twarie ma, Jeff, tuge atĩrĩ, na ndikwenda kũingĩra ũhoro-inĩ ũyũ tondũ ndirĩ na figures, na nĩ njũĩ kũrĩa, na no njũrio iha figures, na nĩ njũĩ nĩguo kũrĩ. No korwo ndĩ na figures icio no hote kũheana. Niĩ no nyende gũ my own proposal, in my small capacity, itarĩ na say maũndũ-inĩ macio mothe na itarĩ stakeholder wa gĩthomo, no nyende kuga atĩrĩrĩ, ndingĩ understand ũrĩa cukuru ta Senior Chief Koinange ĩ Kĩambaa ĩtarĩ na a whole stream ya ciana ti cia Kiambu, cia Kĩambaa, ciana cia constituency ĩyo, tondũ cukuru ĩyo yakĩtwo nĩ aciari ao, nĩ macũcũ mao. That's Kũu nĩ kwao. Before we welcome andũ acio angĩ a kuma kehũthĩre o gũkũ maumire Mũrang'a moka gũthomera kũu rĩ, cukuru ĩyo ĩkorwo nĩ yoete a whole stream ya ciana cia itũra rĩu. No atĩ ũraigua cukuru rĩu tigana kũu kũnene ndĩraria nona wa witũ Kangemi, he Kangemi hai hau Kangemi hai, no ũtare cukuru ĩyo ndĩthomagĩrwo nĩ ciana cia andũ a Kangemi. Mathiaga kũ? Tigũthomera kũu, mataragĩtwo kũu ĩna Mathiaga arĩa kũ? maretwo kũu ĩ mũndũ agacaria na kũu macukuru kana agetwo na kũu kũrĩa na kũu kũnene nja wa kũu. Na rĩu, Jeff, ũgwati ũrĩa wĩkuo thaa ici nginya wa travel, wa ciana kũiywo, wa maũndũ marĩa mekuo, ciana nĩ igerio gũconfinwo area-inĩ nguhaguhĩ, onakorwo to mwaka mathomere kwao rĩ, area ĩ hakuhĩ na cukuru iria aciari me sacrificire magĩaka, ĩtĩkĩrio ciana cia kũu ithomere kũu. Tau ndiona kĩrĩa kĩngĩtũma kwage kĩrathi kĩgima gĩa ciana kuma 50 kahuhia gĩa ciana cia Mũrang'a. I mean, Ena ndirahota ku understand hena concept ĩyo. Hena ndereti yambĩrĩirio mwaka wa either nĩ 2015, 2016, yeragwo merit and choice, mwana athiĩ kũrĩa acagũrĩte thukuru. No wĩyũrie kĩũria atĩrĩrĩ, ona acio a gũkũ Kiambu rĩ, tondũ he discussion tũrĩgĩte gũkorwo na tũgũkorwo nayo na mwarimũ mweri ũyũ rĩ, ya ciana gũkorwo ciĩtĩtwo, ta rĩu mũndũ agetwo kwao nĩ Mũrang'a, agacoka agetwo Gĩtarĩ, netwo ndĩ. Ĩĩ, maretwo nginya day schools. Haya, kuma hau rĩ, ũngĩ agakorwo kwao nĩ Mombatha, no etwo Kiambu ndĩ. Rĩu rĩ, hau naho harathiĩ atĩa ũhoro wĩgiĩ woyani wa ciana icio rĩ? Mũtaratara warĩ ũrĩkũ? No Matiang'i agĩũka nĩ arehete mũtaratara warĩ mwega. Andũ arĩa matarĩ na mũtaratara mwega rĩ, Jacob Kaimenyi mũtaratara wake ndwarĩ mwega, Amina Mohamed mũtaratara wake ndwarĩ mwega, no Matiang'i oka rĩ, nĩ ambire maũndũ mau nĩ mambĩte gũ stabilize. Rĩu ningĩ maracoka maracenjia. Rĩu nĩ kũũru Rĩu ningĩ makĩria. gwacoka gwacenjia na maikara ũguo ũgarie, tũkwĩhoka atĩrĩrĩ, tondũ Tũtikoragwo twĩ stakeholders a gĩthomo. Tũkwĩhoka atĩ o ũguo ũrauga, nĩ mekũgĩa na kanya ga gũikara thĩ marie na andũ a kũu, ciana cia kũu igĩ choose macukuru, igakoragwo nĩ iracagũra macukuru marĩkũ. Macio. Tondũ ona ciana nacio rĩ, no icagũraga mathukuru mangĩ. Rĩu ona itiretwo kũrĩa icagũrĩte. Ĩĩ. Gũtirĩ mwana ũretwo kũrĩa acagũrĩte. Merits In and fact, choice. Gwĩciria gũcagũra rĩ, rĩu hau no njuge tondũ nĩ njũĩ wakwa nĩ etirwo na cukuru ĩrĩa etirwo na ndirĩ ndamĩigua, tondũ ti cukuru twacagũrĩte. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, haha gũcagũra is one choice, no kũnengerwo kĩrĩa mwana aretia rĩ, ciana itiranengerwo kĩrĩa ciretĩtie. That is for a fact. Rĩu niĩ ndirĩ stakeholder wĩra-inĩ ũcio. Mawoni macio nĩ makwa, ti mainoro, no nyende we, tondũ nĩ ũiguagwo rĩ, na wĩna opportunity ya kũ access andũ arĩa concern rĩ, wĩna ũhoti wa kũ access nginya mũndũ ta Mangoha, na ũke ikare haha ũmũrie ciũria rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtarĩria kĩrĩa kĩngĩtũma o ta stakeholders mage gũkorwo maikarĩte thĩ makauga atĩrĩrĩ, why would a high school ta Karori High yage gũkorwo ĩna ciana cia Karori kana ciana cia Banana, tondũ gwĩ ciana ingĩ iretwo kuma kũndũ kũngĩ ciũke ithomere hau? Na nĩ wega nĩ kũ balance ciana nĩ igĩe opportunity tondũ gwĩ kũndũ gũtarĩ cukuru, but not at the expense ya andũ arĩa marutire mĩgũnda yao na magĩaka cukuru kwao. Ngũthomere. Thomera. Morning. One of our national goals of education is promotion of national unity. Therefore, admission in schools from outside is in line with national goals of education. Very much in line, but unfairness is also included. Reke andũ matuĩkĩrwo fair. Andũ ndakwĩra, ta rĩu niĩ mwana wakwa athomire Mangu High e wa Kiambu, marĩ erĩ tu. Yes. Marĩ erĩ tu. Rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ, kendige kuga ũrĩa ngwendaga kuga. Tiga kira ki ukire ki. Ndakira. Naona, by the way, reke ngwire, your discussion is neither here nor there. Bye. Why? By the people naona andå arä a mandä kä te kana gå tå mä ra message ici, ke gå tå mä ra message ici å thome kuma the ministry itself, eh? Tũtigane na ndereti ĩyo, nĩ ndereti rĩu ta imagine andũ arĩa he mũndũ ndĩronire atĩ etĩtwo Kĩmwana kĩa my friend kĩrathomagĩra private school Nairobi kĩretirwo day school Gĩthii. Wa mũratha, mwana wa standard 8 angĩkomborerwo atĩa nyũmba Gĩthii? These are facts, only that Kenyans don't love facts. Yes, niĩ ndĩraria na ndirakwĩra maũndũ marĩa ndĩra imagine. Marĩa mekuo. Maũndũ marĩa niĩ njiguĩte. Ndũĩ andũ nĩ meciragia maũndũ maya mothe twĩna access namo metha igũrũ. Ndĩrakwĩra maũndũ marĩa njiguĩte na aciari, aciari arĩa thaa ici ũngĩhingũrĩra haha andũ makwĩre kũrĩa ciana iretirwo rĩ, tũngĩka debate ya cukuru, Ta thikĩrĩria. which does not make sense. From one placement, parents and teachers ignore guidelines on placement. Merit and choice is a key principle. Ĩyo nĩguo wambĩrĩirio nĩ Matiang'i mwaka wa 20 2016. Gĩthomo kĩanyitĩte raini Matiang'i athi kũu. When they No miss tũ tũtiendete maũndũ mega rĩ, kwagĩra akĩrutwo. Tathikĩrĩria, when they miss choices, computer programs fixes them. Thus utapata mtoto wa Kiambu admitted at Mwatate. Mũngĩ miss, waigua aciari, na no ndakwĩra haha, aciari no aciari na arutani mangĩ-ignore maũndũ marĩa merĩtwo ma placement nĩ ũndũ wa merits and choice, mwana no akoywo nĩ computer kũu, tondũ thikũ ici kuoyanagwo na computer. Anyway, nĩ ndereti njega tũngĩ. Nĩ ndehe mũndũ njũĩ wĩtagwo Ndũng'ũ Gacĩgua, akoragwo arĩ education officer kũrĩa Gatũndũ. Tũrĩ mwetha tũtarĩrie maũndũ macio megiĩ gĩthomo, nĩ egũtũtarĩria ũguo rĩ. We might be wrong, we might Nĩguo be right. ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, let's have somebody fix it. Ũrĩa wandĩka nĩ auga form one placements, parents and teachers ignore guidelines on merits and when they miss choice, computer program fixes them. Thus utapata mtoto wa Kiambu admitted at Mwatate. So whose fault? Mwana asafa mehia mau. So mwana asafa mehia mau. Mũciari na mwarimũ. So we still take responsibility. O ithuĩ no ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũ take responsibility. We ke tũthũkũmei. Moshi nĩ aratũbatara baadaye. Eh, oh, umoshi. Ndereti ũndũ mĩiguĩte na gũkũ mĩtandi. Ĩĩ, nĩwe aracika, nĩwe tũrendete wiki ĩno yothe. Rĩu rĩ, tũrenda kwaria ithuĩ ndũĩ na ithuĩ twĩ artist, twĩ ngurubu-inĩ ĩyo ya andũ acio othe maroka mĩtandao-inĩ makauga rĩu mũtũrĩre nĩ wagire bata. Nĩ ũrehire kĩni. Na mũtũrĩre nĩ ũrehire warĩ mwarĩ, tondũ rĩu maica nĩ maregire kũbangĩka, tondũ mbeca itiraigana. Na harĩ kĩũria wĩrĩga kũnjũria na ngĩigua kĩũria kĩu kĩrĩ kĩũria kĩnene: kaĩ arimũ maheagwo mbeca cigana? Exactly my point. Kaĩ andũ aya mandĩkĩtwo nĩ thirikari, civil servants, maheagwo mbeca cigana? Kaĩ name them. In fact, niĩ no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jeff, Andũ aya othe tũrutaga wĩra ũyũ wa ma artists and such na industry ĩno tũrĩ rĩ, ta imagine nĩo among highest paid thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Among atangathi, aini, ateti, andũ acio nĩ among andũ arĩa highest paid bũrũri-inĩ ũyũ. Na thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩracoka gũtũma ithuĩ tũtuĩke nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũrĩrĩra andũ a Kenya atĩ nĩ tũthĩnire rĩrĩa kaũndũ kamwe gatũtubia? For example, mũrutani rĩ, he mũrutani ndonire ũheagwo ciringi ngiri 20, actually 22,000 na ciringi 789 every month, okay, mweri. Aingĩraga thukuru 8 am, na nĩ kũrĩ maingĩraga tene 7, akauma thaa 11. True or false? Artist ta wa Mũratha-rĩ na Jeff rĩ, mweri rĩrĩa kũrarĩ kwega rĩ, twaria rĩrĩa kũrarĩ kwega, nĩ araheagwo ona ndakambicĩte 50, uga nĩ araheagwo average ya ciringi ngiri 20 per event, okay? Yes. Per event rĩ, ena Saturday inya, agũthwo mbia cigana? 20 times 4. Ngiri 80. Aheo ngiri 80, 80,000, maringithanie na mũrutani ũyũ wa 22 na 789. Ngiri ici 80 rĩ, no acithũkũme consecutively mĩaka ĩyo 3. Ndũkĩhũra mathabu macio, o mweri arainũkia mbia cigana? 80. Ũcoke ũtare na maita 10, ũguo nĩ egũthũkũma ona ndweherie mĩeri 2, uge mĩeri 2 nĩ arĩire mbeca ciothe, uga nĩ 800,000, nĩguo kana nĩ ndĩrahĩtia? Nĩ ũramenya. Na itirĩ tax. Ũyũ wa 22789 ciĩna tax. No nginya twĩcirie mũno. Na gwatua gwĩtwanwo thĩna, andũ arĩa marenda gũteithio nĩ ithuĩ tũrenda gũteithio. Jeff, andũ aitũ mangĩmenya mbeca iria ithũkũmagwo nĩ artist, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmehũgũrĩra. Tondũ kumagara ũguo rĩu ũtare gũkũ menye nĩ wĩra, ta rĩu ithuĩ nĩ wĩra twandĩkĩtwo, twĩna mũcara. Mũcara ũcio ũkoya ũkaiga kando, ũgacoka ũkauma haha, ta rĩu njuge ta niĩ, Friday ngathiĩ igongona, Saturday ngathiĩ igongona, na Sunday ngathiĩ rĩngĩ. Ona nĩ makorwo me mathĩ mũno magongona macio, nyinũkie 100,000. Kĩrĩa kĩratũgia nĩ kĩ? Waga gwĩbanga. Kwaga kwĩbanga. Kwaga gũthikĩrĩria. Kũndwĩragwo. Ah, kwendia guoya. Ikara mũtũrĩre rĩu, immediately wanjia kũrĩhwo MC ngiri 20 rĩ, ũgathama Kasarani ũgathiĩ Kilimani. Rĩu mũtũrĩre ũcio wageria kũ balance ũgakũritũhĩra, ũgakũritũhĩra, ũkanjia kũremwo ũrĩa ũgwĩka. The other thing nĩ ũhoro ũcio wa kũmenya atĩrĩrĩ, ndathũkũma ngiri 20 Friday rĩ, ona ingĩrĩa ciothe rĩ, ngagĩthũkũma ingĩ tacio Saturday. Na inyuĩ rĩ, inyuĩ mũtwĩroragĩra rĩ, no inyuĩ mũratũma maũndũ maya matũhanĩkĩre, tondũ nĩ ũgũcemania na mũndũ akwĩre atĩrĩ, wa Mũratha, haiya hĩ kamũtarĩhagwo. Tondũ mũndũ ũrĩa mũraria nake rĩ, nĩ mũndũ ũyũ ũikara haha Karen, etagwo atĩa, OCPD. Arĩ mũthigari, we wĩna rĩtwa inene kũmũkĩra. Ũikaraga na gũkũ mwĩki Kasarani. One. Agakũria, rĩu kũmũthiaga atĩa, mũkinyaga thaa cigana? Nawe ũgeciria atĩrĩrĩ, na nĩma rĩtwa rĩakwa rĩ, haha rĩtirathiĩ wega. Pressure ĩrĩa tũheagwo nĩ andũ acio rĩ, ithuĩ ta andũ acio meroragĩra kũrĩa TV-inĩ, radio-inĩ na irabu-inĩ rĩ, ĩgatũma we wage gwĩbanga wega, ũgathamĩra nyũmba ya Niĩ 50. Ndĩragĩthiĩte ũthoni handũ na gũkũ Mũrang'a. Ndathiĩ ũthoni, ndakinya, ndathire nyiki tondũ wakĩrĩ o haha Gatanga. Ndakinya, ndathiĩ ngĩingĩra ngĩti rĩ, mũndũ ũmwe akĩnyona akiuga atĩrĩrĩ, nĩ wa Mũratha. Nake ũngĩ akĩmũria atĩrĩrĩ, haiya, karĩ we wĩkuaga? Nĩ ũrona kũringana na atumia acio rĩ, status ĩrĩa anyonete nayo na njũĩ nayo TV-inĩ na radio-inĩ rĩ, njagĩrĩirwo gũkorwo nguĩrwo back left ndakinya hingũrĩrwo. Rĩu na ithuĩ twaigua ũguo rĩ, next week ngetha ma bodyguard. Ũthiĩ namo ũticwo. Ndĩrakĩmenyire mafansi nĩguo manjũĩ, ndikagũithie guoya ũcio, no mũhaka ndĩũgũre. Nawe ũgathiĩ hathara. Nĩgetha guoya ũcio ndĩũgũre rĩ, kuma next week ngacaria tũjebu tũtũ. Tũtatũ twĩna thiũti cia na Ndacuka na ngacaria Joeli. Ĩĩ, mũcembe. Ah, ti Joeli, Faũrũ. Ĩĩ, Faũrũ. Faũrũ, githĩ ndĩ Faũrũ ũrĩa wa security? Ĩtagwo Faũrũ. Faũrũ nĩ arĩ kĩwokitoki we kĩngĩ Ĩkorwo na waya ĩkagĩra gũtũ. Ndiaragia na ũ. Ona kuga gĩtiaragia. Sasa unaharibu maneno ya kuuza uoga. Kĩũria o kũrĩa araria bora niĩ rĩu nĩnyendete Onakorwo nĩwe ũreyarĩria. Niĩ nyendete akenya ta acio. Mũthenya ũmwe ndamwĩrire atĩrĩrĩ, Joel, ndambini wa ndikĩ ndĩmwĩta Joel. Etagwo Paũlũ, nĩ kũhana mahana na Ngĩmwĩra Joel. ndware rĩrĩ birthday ya Inooro ĩrĩa twarĩ o Karau. Ngĩmwĩra ndware na nyinũkie nĩgetha hote kũinũka, nĩgetha tondũ ndatinagia keki hwainĩ, nĩ ũraririkana. Kuona nĩndendaga rĩu kũinũka, nĩndona ũtukũ ũcio ũrĩkorwo rĩ mũnene. Tũgĩgĩthiĩ na Paũlũ, niĩ twakinya nĩndendaga kũgũra ndawa handũ harĩa Ndenderũ, handũ hetagwo Red Hill Pharmaceuticals. Ndarũgama hau Ndende, ngĩmwĩra rũgama haha ĩ njoe ndawa nduka ĩrĩa. Ngĩthiĩ kũingĩra nduka rĩ, niĩ hau hau nduka ĩ handũ thĩ, nĩ harĩ stairs handũ igũrũ, harĩa harakwo bara rĩu hena stairs cikũrũkĩte to he karĩma, arabu rĩu nduka ĩ harĩa thĩ. Reke ngĩkwĩre, niĩ ngĩũgũra ũũ ngĩthi kuma rĩ, tauga Joel arũgamĩte stairs-inĩ icio, I mean, Paũlũ anyitĩte kĩwokitoki kĩu na mĩwani mĩirũ na thuti njirũ. Oi. Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩwe mwena ũrĩa Nawe ũkiuga- ndĩraũgũra, ndaiguire ta ngũkua. Tũgĩthiĩ. Rĩu ndacoka ndiakiugire ũndũ, rĩ ithuĩ acio nginya Karau. Birthday ya Inooro nĩ yagĩthiĩ na mbere, nĩ twakinya. Rĩu twakinya nĩwona mafans marenda gũkũgeithia. Kwĩ ndĩ mũna tharĩ mũtungatĩri na kũu. Koguo rĩ, nĩ gũkĩrĩ nginya andũ maramenya ona mokire tuonane. Matirauka kũngeithia. Ah, Paũlũ rĩ, Akama athondekete njĩra ũũ hatirĩ handũ mũndũ ũkũhutia. Ngĩthonga. Ngĩthongio ngĩikario thĩ. Ndaikara thĩ rĩ, tauga arathiũrũrũka kũrĩa andũ-inĩ enyitĩte na agacokia moko na thutha ũguo, agiragia andũ gũkuhĩrĩria harĩa ndĩ. Rĩu nĩ kũinũka. Jeff mwanake ũcio atemire njĩra ũũ nyume. E wika. Atumia marageria kũnjĩta wa mũratha, akaiga guoko Nĩgetha cerebu ũyũ akĩhĩtũke mũnene ũyũ. Rĩu nĩ ũrona High kĩguoya Excellency kĩu the Queen. atigenderia andũ o Karawi. Rĩu andũ nĩ mamenya atĩrĩrĩ, wa mũratha nginya athiaga e mũrangĩre. Arangagĩrwo. Nake rĩ, wa mũratha ũcio Wa rĩ. mũratha ũcio nake akenda gũ prove statement ĩyo. Ona niĩ ndirĩ o ũguo. Ĩni. Rĩu ũgakĩona kĩũndũ kĩu gĩa kuoya igũrũ, gĩa kuoya euphoria kĩu kĩa andũ, rĩu ũrenda gũikara maica ma andũ. Koguo rĩu thĩna ũyũ ũrona wĩna andũ aitũ aingĩ a industry ĩno tũrĩ, nĩ thĩna wa kwĩyethera. Nĩ thĩna wa gwĩcarĩria. Nĩ thĩna twĩcarĩirie tũkĩgeria gũ prove a point ndiũĩ kũrĩ ũ. Tũkĩgeria kũrivu mũtũrĩre ũtarĩ witũ. Nĩgetha andũ acio makuone. Niĩ ndanona ndĩ mathiko twathiĩte ma mama mau marĩ mau. Marĩkũ? Mathiko ma Salim Junior. Twathiĩte nawe. Twarĩ kũu. Na mama Julia Lucy. Mama rĩrĩ, mathiko ma mami wa Mwangi etagwo atĩa? Mwangi Mother baba. and son. Mathiko ma Mother and son rĩ. Twathire twakinya Wandaro nĩ warĩ MC. Twakinya rũcinĩ nĩ ũkũririkana ũrĩa Wandaro atũririe. Mũtigũka thaa thita? Iria andũ a ngurubu yanyu mokaga. Rĩu rĩ, tondũ nĩ harĩ ka status andũ aitũ mageragia kuonithia andũ. No Like we just don't belong there. No ndakwĩra atĩrĩrĩ. Twĩna kĩndũ kĩngĩ tũrĩ. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, thĩna mũnene rĩ, ona to ithuĩ, nĩ andũ acio marakũria atĩrĩrĩ, we rĩ, gũkũ nĩguo ũikaraga. Nawe ũkaga gwĩciria, ũkaga gwĩbanga, ũgaikara, akorwo athũkũma ngiri 50, ũkahũthagĩra 100. Ũgathiĩ ũgekora wĩ thĩinĩ wa mathirĩ maingĩ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe rĩ, nĩ tũrabatara gũikara mũtũrĩre mwega, nĩguo, no nginya twĩbange. Wandaro atindaga agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkorwo wĩna rĩtwa, no ũrĩrangĩre, na ũikare ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu rĩ, Wandaro auga atĩrĩrĩ, kĩũndũ kĩu ti sustainable. Ũcerebu nĩ ndaimono. Nĩ akũmĩruma biũ. Auga nĩ ĩkorwo ĩ ndaimono. Ũcerebu, na ũmenye Wandaro akoretwo e cerebu mĩaka mĩingĩ mũno. Kuma rĩrĩa No ũcerebu ndũrĩ waingĩra Wandaro. Wandaro nĩ acĩte andũ aingĩ mũno O M C-inĩ. Makamũkora o kũu arĩ o gathuri karathiĩ o kahora. O ũguo ti rĩu nĩ kamũthee na no kara MC. Na Wandaro agathiĩ abangĩte mũtũrĩre wake. Ũmenye Wandaro nĩ wa devil. Akora mũico wa Kenya. No ũmũthĩ ũyũ Wandaro aikaraga gwake. Gĩkũyũ, Agĩkũyũ. Gĩkũyũ. Gindi Famako. Tondũ nĩ amenyire atĩrĩrĩ, na ũmenye arĩ mwarimũ. Tondũ nĩ amenyire atĩrĩrĩ, ndegũtũra aragia. Nĩ arĩkinya handũ aremwo nĩ kwaria. Koguo rĩ, niĩ ndiũĩ andũ kũrĩa mararuta mĩtugo, Tondũ we have role models mathiagĩte mbere itũ. Twĩna role model ta wa rĩu ta wa Ndaro akĩaca ma MC, no ma MC marika rĩaku makora wa Ndaro marauga atĩa? Ah. Tũthuri tũtũ nĩ twehere industry. Ndwĩ rĩu. Mehere. Ĩni rĩu nao ndwĩ mũno magĩkũrĩire wĩ angĩkorwo wa Ndaro 1940 arĩ o MC rĩ, tiguo marakiuga? Nĩehere. Nĩehere rĩu, Vijana. nĩatweherere kĩharo. Ithuĩ tũke twendie guoya. Nĩ ndikana mwanake wainire rwĩmbo, aina rwĩmbo agĩcika agĩcika kĩndũ tu ũĩti tuonae nĩ hau agĩthiĩ ngathĩti akĩgũra page ng'ima ya ngathĩti, akĩandĩka rĩu okĩte gũthondeka ũini, ti ũini ũrĩa wainagwo nĩ awa Ndaro na Sami nene, ũini wa ũkũrinũ wa ũcagi. Nĩngũririkana ngĩũria wa Ndaro, nĩwonire article? Wa Ndaro akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũmaheo kahinda matũkorwo haha, mekũrũgarũga matũtige o haha. And true to the word, Wandaro marĩ o kuo, mumo ũyũ ũkĩrĩ o gũkũ. Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, tũtiĩrĩkaga, tũtithikagĩrĩria, na wagĩa mbia ndũngĩtatĩka, ndũngĩtatĩka atĩ nginya wĩna bodyguard, wĩ pastor, wĩna kanitha gaku ka andũ 30, no wĩna bodyguard ithatũ. Ah, nao andũ maitũ me Na tuone kanitha ũguo. waku nĩ wa andũ 30, na niĩ nyonaga archbishop wa kanitha witũ Ole Sapit nĩ archbishop wa andũ 2 mirioni. Ĩni. Na ndĩmuonaga taũni akanyangĩte na maratũ ma sport athiĩte Na na wĩra wĩra wa mũndũ athiĩte cukuru ciake. Mena thuti na na sport. araria ũhoro wa andũ 2 mirioni plus kana nĩ milioni cigana, whatever, Nĩ but igĩrĩ, two. it's less than 2 million. Na mũndũ wĩna acirika ake 33 ena mawokitoki na ma security. Njikere guo Na andũ mwendaga. acio othe nĩ kũrĩhwo mararĩhwo Ĩni. nĩgetha tu wendie guoya wĩtigĩrwo. Koguo nĩ tũkwenda kwarĩria andũ arĩa mena kũu aũ mosh aũ na arĩa angĩ othe marauga atĩ mamenye thĩna ũrĩa marathi kwaria ũhoro waguo. Akenya mena thĩna mũritũ gũkĩra ũcio marauga menaguo. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu koguo andũ aya twĩ gũkũ, Eva Maina arauga atĩ our people must be taught how to invest. This is why we have Tamko Sacco. Ũcio nĩ Eva Maina, nake auga nĩkĩo marahingũrire Tamko Sacco nĩ ũndũ wa aini na andũ acio othe aikeno, mũndũ athiage gũcĩvu kũu nĩgetha ũharĩrie rũciũ rwaku Na na kũrĩa kũngĩ ũngĩthiĩ gũcĩvu. Nao arĩa marĩaga mbeca ciao, tondũ no kũrĩ marĩaga mbeca gũkũ gũkũ mĩtaini ino, ndarĩ rwĩmbo ainĩte, ndarĩ comedy akoragwo nayo, ndarĩ ũndũ akoragwo naguo, no ũngĩthiĩ ũkore kũrĩa mũini aikaraga nĩ ũrĩa ahinyĩrĩirio, nĩ ũrĩa onire thĩna, nao mangĩrona thĩna maita merĩ ma marĩa aini marona. No niĩ ndĩragĩkena nĩ kũigua motion wĩna Gladys Wanga. Gladys Wanga. Ĩĩ, kwĩna motion. Saturday twarĩ nawe gwa Kĩgomo. Kĩgomo atwĩrire atĩ ũhoro wa mũtumia ũrĩa wainire hau mũjaruo, atwĩrire atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio waina nĩ ainire hau. Namuonire. Na akĩina rĩ, no akĩona ithuĩ rĩu twĩ harĩa tũkĩ hype rĩu maceleb ma gũkũ. Tũkĩmũ hype, tũkĩmũ hype, tũkĩmũ hype, no rĩrĩa Kĩgomo arũgamire oigire atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ nĩ mũini, na ũini wake rĩ nĩ ũmũhotithĩtie gũkorwo an investor, na tondũ Kĩgomo nĩ mũndũ wa kũmanĩnjĩra andũ maũndũ mao rĩ ma investment rĩ, akiuga ndĩmũ-investagĩra indo ciake. Kũmũmanĩnjĩra. Ndĩmũteithagia sorry, ndĩmũmanĩnjagĩra indo ciake iria ainvestĩte e mũini. Ũngĩarorire hau metha-inĩ ya ini, tondũ nĩho ndaikarĩte rĩ, nĩ macenjirie attitude ĩrĩa mauma nayo, na nĩ mahanire ta kũmũrora na kwenda kũmũria atĩrĩrĩ, na industry ĩyo ũinvestagĩra rĩ, Nĩ ĩrĩkũ? No ĩno tũrĩ, tondũ kĩrĩa thĩna ũrĩa tũrĩ gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ twaigĩrĩire raha nyingĩ mũno, na nĩkĩo ũrona nginya ona mbunge gũkũ gwitũ aini aitũ nĩ mageretie kũrĩrĩra mũno atongoria aitũ mathi magatwarĩrĩrie mbunge, but unfortunately kana fortunately motion ũcio nĩ ũratĩmbĩũrirwo nĩ Gladys Wanga wa kũrora mawoni ma aini mahote gũteithĩka na mone kĩrĩa marĩaga. Aini moigaga ĩhĩ no gũthĩna tũtionaga mbia, no andũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya mbeca iria mũini onaga nĩ mũcara wa mwarimũ maita 10 na month, ona mũtangathi, ona andũ acio othe mena kũu mareka events. Kĩrĩa twagĩte no tũhutirie gĩthũri ũguo na niĩ ndĩho tuge nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wĩhia witũ. wakwa niĩ mwene, na korwo hagĩa ũndũ andũ aya othe mangĩteithio kũ invest, mũndũ agatiga kuga atĩ ndarĩirwo. Ta rĩu thaa ici kĩamba ũguo ũrona ngarũiya kĩrori-inĩ, ti atĩ mahaicaga burĩ, gũtirĩ ũngĩhaica kĩrori kĩu burĩ. Ona kũndĩ kũheo kĩndũ kĩnene, nĩ egũthiĩ hau ndagĩka 30 haice kĩrori aneo kĩbaũ. Na nĩ kĩbaũ kĩega kĩu. Na nĩ kĩbaũ kĩega. Ah, gĩtarĩ igoti, gĩtarĩ kĩ, ndarĩ ndekũbangĩire, nĩ gwĩtwetwo auma na gũkũ bara erwo, "Ĩ, ũka ũka gũkũ, ũka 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 tũkarume ng'ania." Athiĩ kũu akandĩka, akaina ndagĩka 10, akaneo kĩbaũ. Kĩbaũ kĩu nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, how is it being invested? Eba Maina nĩ auga nĩ aramabangĩra kũrĩa Tamko Sacco. Sawa. Andũ tũthiĩ ndĩkendire kuga aramabangĩra, aratũbangĩra. Oh, A preacher needs not a bouncer. Jesus was not having a bouncer. Fuata nyayo zake. We icio cita siasa nawe. Ĩ, nĩ ũhoro wa ma hau, werwo ũhoro wa ma. Hiyo ni ukweli. It's true. Utafinywa hau. Aini mũndũ akinyia 20,000 subscribers ndarahutĩka. In Eldoret nilianzisha Norim Sacco, tũige mũthithũ Njoroge Trocadero. Haya, twambe tuikĩrie harĩ nĩ tũgĩcokereria hau nĩ wega, no na andũ arĩa mararuma andũ arĩa ndũĩ njohi nĩ mũrimũ. Njohi nĩ mũrimũ. Mũndũ wonaga akĩnyua njohi na ndaratiga nĩ mũrimũ. The best thing ũngĩka nĩ kũmwethera rehabilitation, nĩ kũmwethera mũtarani, no ti kũmwanĩka ũrĩa aranyua njohi, ũrĩa areka ũkĩmũthekagĩrĩra. Nĩ kũmwethera ũteithio ũguo rĩ, ona kwĩna andũ aingĩ mũno mena mathĩna ma njohi, mathĩna ma ndawa, mathĩna macio na waria ũguo nĩgetha mũndũ wĩna matũ eke atĩa? Aigue. Na acenjie na agarũre na towe warĩria ũcio oro na ithuĩ no twaiguĩra hau. Nĩ ngatho. Thaa 2:47. Ririkana twĩna mweke wa gũkũnengereria mbeca ciringi 200,000 nĩ thiu ndatiga ingĩ ciringi 200,000 mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ kwa Mpesa paybill number 5668989, account name nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100. Ririkana twĩna ciringi 100,000, 160,000, 300,000, 500,000. Twĩna million, 1 million bob o mũthenya wa kerĩ, naguo mũthenya wa gatano ciringi 500,000 no gũkorwo cigũthiĩ kwanyu. Ũkĩoya thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa paybill number 5668989, account name nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100. Twende kazi. Rĩu rĩ, twarie ũhoro wĩgiĩ empowerment. Nĩ tũkoretwo tũkĩdiscuss ũhoro wĩgiĩ empowerment ya atumia na nĩ ĩkoretwo ĩkuo na njĩra nene mũno. Na nĩ ĩrokĩrĩrwo mũno gũkĩrĩkana atĩ mwa-empower mwana wa kairĩtu, mwamũ-empower, mwamũnengera power, mwamũnengera maũndũ mothe, mwana wa kahĩ nake mwamũtiga ha? Ah, mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, empowerment rĩ ĩrokĩra ha ũmũthĩ na program ya ciana? Empowerment ĩrokĩra rĩrĩ, women empowerment nĩ kaũndũ gathiĩirwo karirio ihinda iraihu korĩa mwana wa kairĩtu ahinyĩrĩirio, ahinyĩrĩirio, ahinyĩrĩirio na kwarĩ maũndũ moru. By the way, nĩ mwana wa kairĩtu nĩ ahinyĩrĩirio mũno mũno, kĩhinyĩrĩrio ta ũrimũ ũrĩa ũraigua wĩna gũkũ Mũrang'a, atĩ mũthuri mũgima wĩna hakiri ciake na mũtwe wake nĩ egũthiĩ agacaria imwana cia iũndũ marathomithania cia ũcaitani, akururie imwana matware gwake makaruithie mũtumia wake. Hĩndĩ ĩyo gwaikaragwo maũndũ ta macio, maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda. In fact, Jeff, andũ acio makĩagĩrĩirwo kũbuthĩra njera, na nĩ njũragia nĩkĩ thirikari ĩtatwaraga andũ acio na gũkũ njĩra ĩno nyonaga na gũkũ ya gũthiĩ Marsabit na kũu kĩbarabara kĩu kĩwerũ kĩu, matwarwo na kũu meyakĩre njera na maikarage kũu, andũ acio mahingĩrwo kũu. Mũndũ ta ũcio ai, tondũ how inhuman would you be ona kũnyarara mũtumia waku, ona kũmwagĩra gĩtĩo nyina wa ciana ciaku, ũmũrehere imwana atĩ oke arue tondũ nĩ ũrathomire gĩthomo kĩa ngai ingĩ? Rĩu na ndakũririe atĩ na nĩ ngũragia haha maita merĩ matatũ nje. Kairĩtu kanini rĩ karuithagio nĩgetha gagĩtuĩke mũtumia. Atumia mararuithio matuĩke ndũ atĩ kwĩna thirĩ atĩ ũrarĩhwo wa ngomi. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ ma ũcaitani ona matingĩingĩra mũtwe wa mũndũ, tondũ what connection do we have with the dead? Maũndũ macio nĩmo ndĩrageria kwĩyũria, macio andũ marageria gũtũriũkĩria, tondũ niĩ ndĩciragia gwakĩire rũcinĩ rũmwe tene, rũcinĩ rĩrĩa twathererũkĩirwo nĩ mũtũrĩre wa ũkristiano, tũkĩrwo na rĩu ndarĩ kaburi-inĩ rĩngĩ, nĩ ariũkĩte mwathani. No ũcio wariũkire agĩtũma ithuothe twĩtĩkĩrĩke mbere yake. Rĩu maũndũ maya andũ marathomithania na ũndũire ti mũru, nĩ mwega mũno, Jeff, na nĩ mwega tondũ ta rĩu ũmũthĩ kwĩna mothoni, mohiki, maũndũ maingĩ ma ũndũire marekĩka. But then I want to ask myself, ũngĩthiĩ atĩa mwanake tawe we rĩu atĩ ũratwĩra ũhoro wa ngomi, atĩ ũrĩa ũgũthiĩ anga kũruithania anga kũ? Rĩu we at your age, rĩu we nĩwe ũratũthomithia rĩu ũgĩkũyũ, we nĩwe rĩu ũraũmenya mũno. I think I'm so disappointed. Niĩ nĩ ndĩraiguire ruo rũingĩ mũno, na nĩkĩo ndĩrakwĩrire wĩte toguno toguno haha, tondũ nĩ wathomithania arĩa anene na nĩ mũrata wakwa, no nĩ wathomithania arĩa anene mũno aiũndũ icio, nĩgetha andũ aya matũtarĩrie atĩrĩ exactly what are they talking about. Na nĩkĩo ndĩraugire ona kanitha rĩ, nĩ ũtige kũmahũra kiundutho. Tondu andũ acio ndigwĩciria mena any point. Nĩ metwo matarĩrie, what are you talking about? Nĩ kĩĩ gĩkĩ mũrageria gũtwĩra atĩ woya ũndũire nĩ kũrĩ ũndũire mwega? Ta rĩu ũndũire wa ũthoni rĩ, it's also biblical, it is godly, wĩ gĩtĩo, wĩna logic nĩ ũraingĩra mũtwe wa mũndũ, nĩ ũndũ acceptable. Ũndũire ta rĩu ũngĩ ũrakũririo nĩ andũ wa mũtumia single, agĩkũyũ matiarĩ single mothers, mũtumia single atĩ onakorwo ndagũrirwo nĩ arabatara gũthiĩ kwao ahoe kĩrathimo nĩgetha nake etĩkĩrio kwendia ciana ciake na kũgũranĩra ciana ciake. Perfect, neka make point. No icio haha nĩ atĩ na ũcio nĩ ũndũire ũrakũririo not long ago. No ha ũthikĩrĩria rĩ, wĩna magũrũ na wĩna mũtwe, ũhoro ũcio wa mũtu na ti wa kuga atĩ athi kwĩgũra. Kwĩgũra is another wrong thing. No gũthi kũhoya kĩrathimo kũrĩ ithe, kũrĩ ariũ a nyina, arathimĩrwo ciana ciake tondũ ndagũrirwo nĩgetha agaciendia, ũndũire ũcio wĩna mũtwe. No rĩu kwĩ maũndũire mangĩ ma ũcaitani, tondũ I mean, mũtumia wĩna twana twake agũciarĩire, mũtumia waku ũgũrĩte ũkarehe nyũmba, ũmwethere imwana atĩ oke aruithio, ona ũkĩnyararĩte mũtumia ũcio biũ. Andũ acio maroherwo kũ? Andũ acio maroherwo kũ? Tũthi kũu tuge they must go. Oh, ĩĩ. Onakorwo nĩ mĩaka ta 40 mabuthĩre kũu njera, tondũ rĩrĩ mũndũ ũtarĩ gĩtĩo kĩa mũndũ nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuohwo. But again, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ makĩrĩ ona ũrĩa mareciria, ona marĩ na iũndũ iria maroiga na atĩ nĩ tũrĩ thirĩ tũrĩhaga wa ngomi. Rĩu niĩ ũnjiguithie atĩ gwĩ thirĩ ndĩrarĩha wa cũcũ. Cũcũ witũ nĩ ũrĩa ndatuĩtwo rĩ, Jeff rĩ, akuire mũhonoku. Cũcũ witũ nĩwe wabatithĩtio Hana. Ndakĩrĩ na ng'ombe. Cũcũ witũ nĩwe wabatithĩtio agetwo Hana, koguo arĩ mũkristiano. Na tondũ arĩ mũkristiano, nĩ thirĩ ũrĩkũ ndĩrathiĩ kũmũrĩhĩra wa ngoma? No ndũkorwo ndakĩtwarĩte mori. Mbori cia ndũ. Yoreri. Yoreri wa ndũ. Niĩ njiarĩtwo bamĩrĩ ya kristiano. Guka witũ No wĩ Mũgĩkũyũ. Guka witũ ũrĩa waciarĩte baba rĩ, guka witũ etagwo Namani Gathitũ wa kũrĩa gwĩtagwo Kĩnyona. Guka witũ ahikirie cũcũ witũ na ũhiki wa kanitha 1927. Cũcũ witũ anjĩraga nĩwe wakuirwo nĩ ngari ya cibũ kuma Gĩthumo akĩrehwo Kĩnyona, agĩũka kũhika 1927. Rĩu ũcoke tuĩke atĩ imũndũ tawe, atĩ imũndũ iraciarirwo rĩu hĩndĩ ya Moi, atĩ nĩ we rĩu nĩwe ũratũrehera ũndũire wa ngomi. Angĩkorwo guka witũ nĩ ataũkĩtwo ũguo rĩ, na akamenya ũkristiano, akaruta baba witũ Kĩnyona, akamũtwara athiĩ agathomere kahuhia kũrĩa gũthomithio ũhoro wa Ngai rĩ, kuma hau ithuĩ tũgĩciarwo rĩ, ngĩkora nake mami kũrĩa aumĩte, cũcũ witũ akuire mũhonoku. Hihi mĩaka ĩyo ya hau kabere ndakĩrĩ mũhonoku, no mĩaka ya thutha cũcũ witũ akuire mũhonoku. Rĩu tani ũkũnjĩra ngarĩhe thirĩ wa ngoma irĩkũ icio? Rĩu rĩ, Gwitũ matakĩũĩ. Ithuĩ ndũrarĩ gwĩka, ithuĩ ndũrarĩ, tũtirarĩ na ibaca mũthenya ũngĩ. Kwanyu ũcio warĩ kũrĩha nĩkĩ? Nĩ thirĩ wa ũthoni. It's the same thing. It's the same concept. Tiga ũrimũ kana ũinũke. It's the same concept. Nĩ thirĩ, ũrĩhe thirĩ wa mori. Wa andũ. Wa mori. Kũu gwĩtagwo atĩ ti wĩna thirĩ tũrarĩha. Tũrarĩha thirĩ wa Wewe kĩ? iko na deni. Thirĩ ũrĩa ithuĩ twarĩhirwo no ũcio ũmwe mũtharaba-inĩ Calvary. No, na The debt was paid. No hatirĩ- Na hatirĩ thirĩ ũngĩ tũrarĩha ithuĩ kwanja wa thakame. Thirĩ wa thakame no ũrĩa twarĩhirwo mũtharaba-inĩ Calvary. Na mũndũ ereta ũguo noguo, arĩ mũrata wakwa, mũndũ ereta ũguo noguo atĩ thirĩ ũrĩa tũrarĩha ũmũthĩ no wa mũtharaba-inĩ, no atĩ twarĩhirwo Andũ nĩ marengerwo mũtharaba-inĩ andũ Calvary. Ta thikĩrĩria. Rũracio nĩ rũracio. Andũ nĩ marengerwo Gurario ciao. nĩ kũgurario. Atumia single nĩ marathimwo. Ciana nĩ iruithio cia ihĩĩ, tondũ ũcio nĩ ũraingĩra mũtwe ũhygienically, meciria-inĩ, ũngai-inĩ, ũndũire-inĩ. No ta njĩra backup ĩmwe ya irua rĩa atumia, tiga ũcaitani. There is nothing godly about it. Aihanaga icukuru mũhĩrĩga ũthereme biũ. Rĩu Ũgũkorwo thaa 2. Ĩgũkorwo nĩ tondũ Nĩ thaa 2 kana thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 5. Andũ marĩhe thirĩ, matwarĩre mamama mao njohi ciao na tũtegwa. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Mwonjoria ũmwe kĩgumo kĩrĩ nyaga gũthecwo na kahiũ na kũragwo igũrũ rĩa mbirũ ya 2000. Ateti arĩa mara makahũranĩra iturwa ithurano-inĩ nene mwaka ũkĩte makabatara gũtarĩria kĩhumo kĩa mbeca ciao cia kambĩini. Andũ arĩa maikaraga na virus cia mũrimũ wa HIV kũrũrũngana nĩ tondũ wa kwaga ndawa. Macio na mangĩ maingĩ, nyitanĩra na Fidelis Wang'ang'a. Wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ. Ririkana twĩna ciringi 200,000 itigarĩte. Thiĩ kwa Mpesa paybill number 5668989, account name nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Rutagwo anĩrĩra Jehova, rũinĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ na rwatũkinyĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Kahinda gaka nĩ tũgũthomerwo mohoro na njĩra ndaya, no ũririkane ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte rĩa ndagĩka ingĩ 59 nĩguo ngũneana ciringi 200,000 cash money. No gũkorwo nĩ ciaku. Thiĩ kwa Mpesa paybill number 5668989, account name nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100. We wĩ mbeca-inĩ. Yes, wa mũratha bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ wĩyathi, o mũndũ ena wĩyathi wa gwĩka ũrĩa ekwenda. Yes. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.9 FM. 98.9 FM. Inoro rũcinĩ. Mwonjoria ũmwe kĩgumo Kĩrĩnyaga gũthecwo na kahiũ na kũragwo igũrũ rĩa bill ya ciringi 2,000. Ateti arĩa makahũranĩra iturwa ithurano-inĩ nene mwaka ũkĩte makabatara gũtarĩria kĩhumo kĩa mbeca ciao cia kambĩini, na andũ arĩa maikaraga na virus cia HIV kũrũrũngana nĩ kwaga ndawa Naikuru. Nĩ rũcinĩ rwega Jumamothi ĩno ya tarĩki 3 ũyũ wa mũgwanja. Nĩ gĩkeno gĩakwa gũkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Njĩtĩkĩria kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie rĩu arĩ thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Tũrambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kagumo Kirinyaga ya gatagatĩ thutha wa mwonjoria ũmwe taũni-inĩ ĩyo kũragwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ. Kũringana na mũriũ Martin Kariuki, ithe arakuire agĩtangĩkĩrwo thutha wa kura mũno kumana na nguraro iria aratũngirio. Aratuĩka arathecirwo nĩ mũtumia ũmwe mwene kĩrabu kũrĩa ararĩ igũrũ rĩa bill ya ciringi 2,000. Na rĩu mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ũrauga gĩkĩ nĩkĩo gĩko gĩa gatatũ ta gĩkĩ kiumia-inĩ gĩkĩ mwena ũcio. Mũtumia ũyũ nĩ aroka gũikio ngono na ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kagumo. Reke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena ũcio tũnyitanĩre na Johnson Mũrĩithi ũrĩa ũrokire kuo atũmenyithie makĩria. Mũrĩithi. Nĩndakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Fidelis Wang'ang'a kuma studio mwena wa Nairobi, na ni ndĩ kaunti namba 40, kaunti ya Kirinyaga, na kũrĩa kwĩna kĩeva kĩnene thĩinĩ wa taũni ya Kagumo. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo atĩ mũbũri ũmwe wa biacara na ũrĩa ũĩkaine na njĩra nene nĩ oragirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na kũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ auma kĩrabu-inĩ kĩmwe na rĩrĩa akorirwo agĩtio mbeca nĩ mũtumia mwene kĩrabu, ona thengia wa kwĩrĩkana atĩ auma arĩvĩte mbeca icio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũkorwo agĩthecwo na kabiũ. Na thĩinĩ wa nja ya kĩrabu gĩkĩ kwĩna thakame nyingĩ, ona ngari yake ĩronekana ĩtiganĩirio gũkũ. Ivinda rĩrĩ gũkĩrĩkana atĩ mũtumia ũcio nĩ arĩkia gũikio ngono nĩ mbũtũ ya borithi kuma mwena wa Kagumo Police Station, na kũrĩa kwĩ ivinda rĩrĩ avingĩirwo. Kwa ivinda rĩrĩ ndĩna mũrũ wa mũtigaire atarĩria gũkorirwo gũgĩthiĩ ũtukũ. Wĩtagwo atĩa na gũthire atĩa? Njĩtagwo Martin Kariuki Karemi. Mariko nĩ mwana, nĩ mũciari wakwa, nĩ nĩ mwanake wake wa mbere gwitũ tũrĩ erĩ. Kĩndũ thaa 5 mũthenya ambũrĩire thimũ, ambũrĩra thimũ, ndabũra thimũ yake ndaigua ya thimũ tenja no gũikara kara nĩ mũtumia naimba nĩ ambũrĩire thimũ, ambũrĩra thimũ ndarega kuoya, no ndaigua agĩkũna kũna ngĩti, anjĩra Martin ndumange baba e thibitarĩ. Ndamũria ekire atĩa. Ndacoka nyumba ndoya burana, twarũgamia ngari bau barabara, twathi kinya nasin. Ũkinya bau nasin ndakora na kamanjĩra atĩrĩ ũrĩa mũthee bara nĩ mũkuũ ndebo. Ũraigua gũthire atĩa? Ndĩraigua atĩ nĩ mbirũ ekũregete nayo, no thutha nĩ acokire kũrĩha mbirũ, no akĩrĩba mbirũ ĩ atĩ mwanake wa mwene kĩrabu gĩkĩ nĩ gũtambaga kũrĩa mabati-inĩ igũrũ, andũ makoria nĩ borithi irĩkũ icio. Okay. Ũririkane ciĩko ici ikoretwo ikĩonekana kaunti ya Kirinyaga. Mũthenya wa kiumia kwĩna mũtumia ũmwe wa mĩaka 19 akorirwo akĩũraga mwendo wake wa mĩaka 45 mwena wa Ciagi-inĩ, na kũrĩ o mũthenya ũcio wa kiumia mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 30 nĩ akorirwo akĩũraga mũtumia wake wa mĩaka 48. Reke tũigue aikari a Kagumo mandarĩrie ũrĩa maraigua ndeto ĩno. Hello. Kwa marĩtwa? Ithuĩ kwa marĩtwa nĩ Jane Wanjikũ. Tona kĩeva kĩingĩ mũno nĩ kũigua Mariko mũbũri wa biacara ũrĩa tũrendete mũno mũno nĩ arĩkĩtie gũkua gĩkuũ kĩrĩa tũtaramenya nĩ kĩandũ. Tũrona thakame gũkũ na ngari yake aba, koguo tũna kĩeva mũno, tũkarigwo kaĩ Kagumo kũrokire aricababu magũtũraga. Koguo no njuge boy child ena thĩna mũno, na ciana citũ Kĩrĩnyaga mwĩmenyerere, ona angĩkorwo kũbana atĩa mwimenyerere, ti kwega. Boy child ena thĩna, tuge tũna kĩeva Kagumo as a whole na tũmamaku mũno. Kaĩ mwena kĩeva atĩa? Tuna kĩeva nĩ gũtigwo nĩ ũmwe witũ ũrĩa twendete, mũhũri wa biacara, na kaũndũ gaka ti ka mbere kũbanĩka kĩrabu-inĩ gĩkĩ gĩake. Nĩ ahũraga nginya andũ na cuba akamatura. Kaĩ gũkũ mwendagia irabu nginya gũgakĩa, na njiguaga mathaa ma kabiũ nĩ kuma thaa 1? Gũkũ gũtikoragwo kabiũ. Kabiũ nĩ yathirie, mabingagĩrwo kũu thĩinĩ. Njĩra atĩrĩrĩ, kaĩ gũkorwo na kaĩ kabiũ nĩ ya thaa 1, kaĩ gũthiaga na mbere irabu nginya gũgakĩa? Kũrĩ andũ nĩ makũbĩa, na rĩu nĩ makũbĩa icio ndũyona borithi mawinda na mũno gũcoka acoke rĩngĩ. Borithi nĩ irutaga wĩra, ona macibũ nĩ marutaga wĩra, ona nyumba kumi nĩ irutaga wĩra, tondũ kũu nĩ marathiũrũrũka gũkũ nĩ marutaga wĩra, no nĩ gũtiagaga kĩrĩa thwariga ĩrĩa ĩthiaga werũ-inĩ ĩkathiĩ kwĩiya karĩa thoroko ciene. Sasa ũyũ nĩ gũikarĩte mwena wa Kagumo. Fidelis, tũkorwo tũkũmenyithia marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Reke ngũcokerie mwaro kuma taũni ĩno ya Kagumo. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno, Mũrĩithi. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu ateti arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani ithurano-inĩ nene cia mwaka ũkĩte magabatara gũtarĩria kĩhumo kĩa mbeca ciao cia kambĩini, ũndũ ũmwe na ũrĩa igakorwo ihũthĩkĩte. Nĩ kũringana na watho wa kĩgĩna kĩa mbeca cia kambĩini ũrĩa wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2013. Watho ũyũ watĩririo kũhũthĩka ithurano-inĩ cia mwaka wa 2017 no rĩu kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati ĩrauga nĩ kwambia kũũrutithia wĩra. Rungu rwa watho ũyũ, ahũranĩri iturwa nĩ nginyagia mahingũre akaunti ya mwanya ya kĩgĩna gĩa kambĩini na macagũre aramati a akaunti ici makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ya ciama ciao. Riboti ya ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ ĩgacoka kũneanwo kũrĩ IEBC mĩeri ĩtatũ thutha wa ithurano nene. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratarĩria, nĩ watho ũtanyĩtwo kũnyihanyihia icoka cia ateti arĩa makoretwo magĩthima na hinya na mbeca cia kambĩini. Hĩndĩ ciothe kwĩna ithurano nene kana cia gũcokerwo, ateti hamwe na ciama cia kĩũteti makoretwo magĩthimana hinya wa mĩhuko, kuma kũhũthĩra ndege cia kĩbĩrĩrĩki, ngari cia goro ibandĩkĩtwo mbica na marĩtwa ma andũ arĩa marahũranĩra iturwa icio. No rĩu mwago ũyũ na ũhũthĩri wa mbeca nyingĩ hĩndĩ ya kambĩini werekeire gũkinya mũico thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Wafula Chebukati kuga no nginya mũhũranĩri wa gĩturwa oro gĩothe gĩa kĩũteti agakorwo ahingũrĩte akaunti yake ya bengi ya mbeca iria akahũthĩra na kambĩini ciake mĩeri ĩrĩ mbere ya gĩthurano, na ningĩ kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra akaunti ĩyo hamwe na mũndũ wa kũnyabara na kũrũgamĩrĩra ũrĩa kĩgĩna kĩu kĩrahũthĩrwo. Oka gwetha gĩtĩ kĩu arĩkia gũthurwo nĩ mwananchi tondũ mũndũ ũrĩa nĩ ta kũgũra agũrire mwananchi ũrĩa nĩgetha amũthure. Toguo mũndũ ũcio ndarĩ na bata wa kũrutĩra mwananchi ũcio wĩra, ena bata wa gũcokia mbia ciake gĩtĩ-inĩ. Koguo nĩ wega gũkagĩa na mũkana na mbeca iria mũndũ atangĩcoka gũkĩria. Tondũ rĩrĩ, mbeca ici marahũthĩra nyingĩ rĩ, no cio marathiĩ gũcokia citũ, tondũ gĩtĩ nĩ ta kũgũra maragũra kũringana na mbeca iria maraikia. Watho ũyũ wa mwaka wa 2013 watĩririo kũhũthĩka gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2017 nginya kĩa mwaka ũyũ ũngĩ, ũndũ ũrĩa wona warũmĩrĩrwo ũgũtũma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gĩkorwo na ngũrani na iria ihĩtũkĩte. Mbeca ici rĩ, na inyuĩ mũraheo aikia a kura rĩ, nĩ twĩmenyagĩrĩrei, tondũ tũraheo mbeca tũkendia kura citũ, koguo mũndũ ũcio ona ndarĩ na kĩũria ũngĩmũria angĩaga gũkũrutĩra wĩra. Chebukati nĩaugĩte kamĩtĩ yake nĩĩthiĩte na mbere kwĩharĩrĩria nĩguo gũtigĩrĩra gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gĩgatabanio rungu rwa watho oro hamwe na ũigĩrĩrĩki. Nayo mĩhang'o ya kũihũria iturwa inya cia kamishina a IEBC arĩa matigire wĩra ĩkambĩrĩria tarĩki mũgwanja nginya tarĩki 22 mweri ũyũ wa mũgwanja kũrĩa andũ 36 nĩo makahũngwo mahũri. The election operations plan has the timelines up to 9th of August next year when the election will take place. Everything is in, is in place and we have no issues about timelines. Atongoria kĩndini matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Anglikani Jackson Ole Sapit makoretwo makĩũria mbunge kũhĩtũkia mawatho marĩa matarabatara gũtabanĩrio kura ya mawoni gũkũ wa Kenya magĩetagĩrĩra itua rĩa acirithania igoti rĩa gũcokia cira riko rĩgiĩ riboti ya BBI. Kama public party primary primaries bill, referendum bill, campaign financing bill na gender parity bill. Yale mengine ambayo parliament inaweza kubadilisha na ni ya muhimu kabla ya 2022 tusiweke ili tuweze kuwa na nchi ambayo inatawaliwa na katiba kikamilifu. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Ihinda-inĩ rĩu ciatigarie thĩ wa ciumia igĩrĩ mũingĩ wa wodi ya Mũgũga na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba kaunti-inĩ ya Kĩambu marikĩire bĩinĩ gũcagũra atongoria ithurano-inĩ nini na mĩahũ ĩrĩa mĩnene hĩtahĩtano-inĩ ĩno rĩu ĩrikĩte kambĩini cia ndagĩka cia mũthia makĩhũthĩra njĩra itiganĩte kũgeria kuha aikia a kura. Charles Gĩkunga wa Kariũki no arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na kambĩini ici. Nginyagia rĩu kũrĩ na nditimũrano nene gatagatĩ ga ciama igĩrĩ nene, kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa UDA. Arirũkia bendera aya magĩthiĩ na mbere kuha aikia a kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa na wodi-inĩ ya Mũgũga. Njohi ĩhoyagwo kũrĩ ũrĩa ũrugĩte, ndũngĩthiĩ kũhoya njohi kwĩ mũndũ ũtarugĩte. Ĩmwe nĩ ciarĩte na ĩno ĩngĩ nĩ ĩringĩrĩire, ũgũthiĩ gũkama ĩrĩkũ? Na nĩkĩ mũrenda gũkama ng'ombe ĩringĩrĩire? Amanyiti mbaru rĩu makĩyumĩria kuonania icoka ciao na ũhoti wao na kuha atongoria a ikundi iria itongoragia kambĩini matũra-inĩ nĩguo mamanyite mbaru. Mũyuthi ũcio ndakũhota kũheo igana nĩ mũciaca, akaheo mũbuthu, akathũkĩrio kĩ kĩ kĩ, nĩ akũhota gũkorwo erũgamĩtie na akahota kũyuga niĩ ndĩ ndakũhũthĩka ũru nĩ mũciaca. Kĩama kĩa UDA rĩu gĩkĩambĩka mĩario gatagatĩ kao na arirũkia a bendera a ciama nyinyi na iria itarĩ na ũnyiti mbaru mũnene gĩcigo-inĩ gĩa Kĩambaa. Rete ndagĩka ya lala salama Na nĩkĩo tũrera andũ arĩa othe rĩu me namba ithatũ kwambata ũkani mũtũjoin. Mwona nĩ twajoinwo andũ aya marĩ itugĩ nene mũno cia Jubilee gũkũ Mũcatha na kũrĩa Gaciĩ Kĩhara. Mauga nĩ matiganĩria kĩama kĩu kĩngĩ, mahonoka mauga maingĩre UDA, na ndamera karibuni, ithuĩ mĩrango itũ tũtihingaga thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Andũ nĩ makoretwo magĩtũ approach magĩtwĩra nĩ marenda gũka gũtũ support, no tũkamera moke mwena witũ na tũtikũmahe any condition. Gũkũ nakĩo kĩama kĩa Jubilee gĩkĩhũthĩra icoka na hinya wa thirikari na mĩtaratara ĩrĩa ĩrekwo nĩ thirikari kuha mbeũ njĩthĩ na kũgarũra matua mao harĩ ũnyiti mbaru. Tuthure mundu wa Jubilee Kareri Njama mĩeri ĩtandatũ oke tũmwĩkĩre mũhuko haha tũmuonie ũrĩa gũthiaga tũkinyĩre birioni 10 iria igũkũ tũhote kuona mawĩra manyu tũthiĩ tũteng'ere tuongerere kazi mitaani tũthiĩ tũteng'ere twendegerere andũ a harĩa fire station nĩguo. Naguo mũingĩ ũgĩcenjia meciria kũringana na ũrĩa o mũrirũkia wa bendera arendia kĩoneki gĩake kũrĩ mũingĩ. Manifesto ya kĩama kĩa UDA ithuĩ nĩ tũkenetie tondũ nĩ tũrorete tũrĩ othe kuma mũndũ mũnini nginya mũkũrũ. Ko mũndũ mũkũrũ nĩ egũkorwo akĩheo kĩrĩa gĩ gĩake, nĩ egũkinyĩrio mbia iria ci ciake iria iheanagwo nĩ thirikari nĩ cigũkorwo cigĩkinya mũhuko ũrĩa wagĩrĩire. Ĩrĩa yenyewe nĩ ĩrahota kũrora maũndũ maingĩ mũno, ta wa mbere nĩ ĩramba kũrora mũyuthi na mbeca cigwĩtwo Uwezo na maũndũ maingĩ mũno ta kũrora mũyuthi na andũ arĩa na gĩthomo gĩake gĩa TVET. Hĩndĩ ĩrĩa twakuhĩrĩria nĩguo tũgũthurana nĩguo indo icio cianjagĩrĩria gwĩka atĩa kuoererwo. Mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe ĩthirĩte rĩ, hatirĩ ũndũ ũkoragwo wĩkĩte, no reke tũkuhĩrĩrie marĩa mangĩekirwo mĩaka ĩrĩ mĩthiru no megwĩkwo ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu tuthiĩ Naikuru na andũ arĩa maikaraga na mũrimũ wa mũkingo nĩ marũrũnganĩte magĩtetia wagi wa ndawa cia kũnyihia marũrũ ma virus ĩno nĩcio ARVs. Nĩ mũrũrũngano ũkĩte thikũ nini thutha wa thirikari kũnina ndũgamano ĩgiĩ ndawa ici na rũhonge rwa USAID. Rĩrĩ ndawa ici ikoretwo ihatĩte gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha mĩeri 6. Rĩu mũingĩ ũyũ ũrauga ũkoretwo hatĩka-inĩ kuona mahinda marĩa ndawa ici itakoretwo ikĩmakinyĩra mĩĩrĩ yao nĩ yagĩte hinya wa gwĩtiria marũrũ ma mĩrimũ ĩngĩ. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Nĩ mũrũrũngano wa andũ arĩa maikaraga na mũrimũ wa mũkingo kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa maugĩte ndawa iria makoretwo makĩhũthĩra cia ARVs itikoretwo ikĩmakinyĩra ũrĩa gũbatiĩ, amu marauga kũrĩa macioyagĩra gũkoretwo na ũnyihu, ndeto ĩrĩa marauga nĩ ũgwati kũrĩ mĩĩrĩ yao. Kwa majina naitwa Daisy Achieng. Nimekubali picha irekodiwe na isambazwe kila mahali kwa sababu sisi tunaumia na tunataka madawa, na kama we are not affected we are infected. Tunataka ARVs because our life are in danger. Madawa ziko na hazisambazi kwa hospitali. Tutakufa hapa ovyo ovyo. We can't afford kununua ARVs. Don't have enough drugs. Wasambaze drugs kila mahali. Makĩaria na andĩki a mohoro mũthenya wa ira, mũingĩ ũyũ ugĩte thirikari ya gũkorwo nĩ ĩteanĩirie kĩoneki gĩa kũhukia mũrimũ ũyũ kũgĩkinyĩria mwaka wa 2030 kũrĩa kũringana na mũhũranĩri wa ihoto cia andũ aya nĩwe Hassan Adeko arauga wagi wa ndawa ici nĩ ũgwati kũrĩ ciana iria iraciarwo amu itingĩgitĩrĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo itikanyitwo nĩguo kuma kũrĩ mũciari. Sustainable Development Goals 3 inaongea kuhusu ending HIV by 2030. Tunataka kuenda HIV 2030, lakini ukiangalia vile kunafanyika hapa saa hizi, ministry wanafanya vitu in a pedestrian way. How do you achieve that achievement of ending HIV by 2030 kama hatutakuwa na madawa saa hizi? Wakati hakuna dawa, wanamaanisha wanatuambia nini kuhusu viral load yenye sisi tumeachieve kama PLHIVs? Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũyũ nĩ ũkĩrĩire thirikari na makĩria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ matekũhitha marĩtwa mao kumana na ũiguithanio wa kũmũrĩka kĩrĩro kĩao, makĩenda ndeto ĩno gũthĩngĩcĩrwo na ihenya amu tiga gũthimwo marathimwo mũrimũ ũyũ gũtikoretwo na ndawa ici. Mimi naitwa Iminekesa na nimepeana hii consent, tunataka dawa. Sasa tunaambiwa na government wanataka kukua beyond zero. What's beyond zero? Wanataka kutua polepole. Mnatuambia mnatupima test and treat. Sasa ukisha test mtu ampatikana positive, hakuna dawa. Tunataka dawa. Tunataka dawa. Oho nĩ morĩtie thirikari kũnyagia mĩthaiga ĩno mathibitarĩ-inĩ mothe nĩguo o mũndũ oyagĩre ndawa ici. Kũrĩa arenda na kũrĩa araigua ngoro yake ĩiganĩire. Nataka tukue comfortable kuenda kupata dawa zetu mahali popote tunahitaji. Mimi nikiamua nataka kumeza dawa yangu niende mahali fulani nipewe dawa yangu, nataka nikuwe comfortable hapo. Si ati nakosa pale dawa inabidi niende kwa facility ile staki. Dawa zizungushwe kwa facilities zote. Yes. Kila mtu apate dawa mahali anataka. In the next 2 years tukiendelea hivi, hii Kenya hatutakuwa na watu. Tunataka dawa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma taũni-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro rũcinĩ. Gũkirĩte kĩeha mũciĩ-inĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Ol Magogo, Kinangofu, kaunti-inĩ ya Nyandarua, thutha wa mũtumia wa mũciĩ ũcio kũragwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ andũ matoĩkaine. Lucy Nyambura Kamau aronekire oragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo na ithanwa mũtwe ke ũkĩoneka riko mũciĩ-inĩ gwake rũcinĩ rwa mũthenya wa ira. Ithanwa rĩrĩa rĩragerire ngero ĩno rĩracokire kuoneka, ũthuthuria rĩu ũkĩambĩkwo gwethana na mũgeri ngero ĩno. James Matheri agĩtũtirihĩra na ici cia kĩeha. Lucy Nyambura wa Kamau wa ũkũrũ wa mĩaka 56 kuma itũra rĩa Ol Magogo Mũrũngarũ aroragirwo na njĩra ya kũhũrwo na ithanwa mũtwe nĩ mũndũ ũtarĩ ũramenyeka nginyagia rĩu, andũ a bamĩrĩ yake magĩcoka kũmũkora akuĩrĩire riko. Marĩtwa nĩ Miriam Wanja. Nĩ nginyire thaa 3:30 irorete thaa 4, na rĩrĩa tũkire twakora riko nĩ ikania na kuburi, nayo nyũmba nene nĩ ĩwas twabunja ndirica ya riko kuma na mwanake ũmwe ũkũrokete ũmũrutagĩra wĩra wa o mũthenya, ndera ndamwĩra acũthĩrĩrie riko, acũthĩrĩrie mwana ũcio wa riko. Ciringi 1 mirioni oro muthenya wa Jumaine. Riu wina gitumi kiiganu gia guthie na mbere na kwigurira tigiti ciaku, tondu o uria wina tigiti nyingi noguo wina mieke miingi ya kwihotanira kimanjika giki kia mbeca. Wigurire tigiti waku kugerera paybill number 5668989, account number wandike kiugo Inoro, uthie na mbere kwihotanira na Pigwa Jack promotion. 500,000, 300, 100, 150 nĩcio mbeca iria tũraikara tũkĩheaga mũndũ wothe woete ikinya rĩa wĩtĩkio agathiĩ kwa Mpesa paybill number 5668989, account name Inoro, amount nĩ ciringi 100. We mũthikĩrĩria wa Inoro FM, twĩ hamwe nawe. Ririkana 200,000 nĩcio itigarĩte ndĩkĩrĩrie kũneana haha. Twĩna wa Mũratha, wa Mũratha ena ndagĩka ingĩ cigũkinya o 20, na ndagĩka ici nĩcio tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ women empowerment. Yes. Twende kazi. Women empowerment nĩyo ndĩrenda twarĩrĩrie, tũrie atĩrĩrĩ, ngwĩrire mũndũ no orie nĩ yaki no yacoka yakuo nĩ debate ingĩ, na rĩu nĩ twatiga debate icio. Mawoni manyu mothe nĩ twamona on what has gone past. Nĩ tũgwetha topic cia maũndũ macio mũraria. 1985 nĩ gwathirwo China, kũndũ gwĩtagwo Beijing, na atumia magĩthiĩ kuo na magĩũka na ũrugarĩ mũingĩ mũno. No mũhaka bũrũri ũcenjie. Na it was justified tondũ airĩtu nĩ matindĩkĩtwo mũno o kũndũ gwatuĩkaga wĩna ciana igĩrĩ kabo cia kairĩtu na kahĩĩ, kaba ũthomithie tũhĩĩ tondũ nĩ tũkagũrana na tũgĩe na Mwena wa future gũkĩra gũthomithia tũirĩtu tondũ no kũhika tũkahika. Jeff, ũhoro wa women empowerment, kĩrĩa kĩratũma nyende kũũrehe, nĩ tũrekĩte nyamũ ĩyo na Harun, Inoro TV, na ndĩrawĩciria mũno, ndĩreyũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa empowerment ya mũtumia rĩ, tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Tũkorwo tũkiuga mũtumia ara empower towards what? Tũraria ũhoro wa mũtumia ara empower nĩgetha ahote mũthuri ĩ, kana ara empower nĩ competition ĩ, kana ara empower, I mean, mũndũ ara empower nĩgetha atuĩke ki? Ah, atumia rĩrĩa matũrĩte mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, na nĩ tũikarĩte thĩinĩ wa thĩ tũkamenya mũtumia anatuĩka empowered, nĩ kũrĩ maũndũ ekaga magacenjia thĩ kana mũciĩ round ũgoka wĩ mũgarũrũku, especially angĩkorwo e mũtumia wĩna iheo icio cia gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ wĩna, I mean, thĩ ĩno tũratũra rĩ, rĩrĩa ĩroire ũhoro wa women empowerment rĩ, direction ĩrĩa ĩtĩkĩte ya kũ empower mwana wa kairĩtu kana mũtumia, so to speak, rĩ, yoetwo direction ĩngĩaga gũtuĩka kĩabu nĩ ĩgũthũkia thĩ. Na nĩ ĩgũtũma thĩ ĩthiĩ ũrĩa Ngai atendete. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa women empowerment, ndĩrauga atĩrĩrĩ, Jeff, nĩ wagĩrĩirwo ũndũ wa mbere wambe ũmenyage women are a power and a force. Hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mũtumia, Jeff, ti wa kanua, ti wa ngoro, ti wa meciria. Ta rĩu ndagĩka icio twathiĩ oburi, githĩ ndwona tũkĩaria haha na Fidelis ũkiuga ciugo ithatũ? Tũrakorwo tũkwĩrĩte ithuĩ na Fidelis o mũndũ kĩbaũ kĩbaũ, tondũ mũtumia nĩ ahetwo hinya ũcio wa he ihenya ihenya. Ĩĩ, na ndũngĩcinda argument mwena. Ndũngĩcinda argument cia atumia. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndũngĩcinda mwĩ muonere rĩmwe wa atumia wa meciria. Women can be very smart in matters mĩbangĩrĩre ya maũndũ. Na ndĩrenda kũnyita nyamũ ĩno very carefully, tondũ nĩũĩ atumia acio maragia ũhoro wa women empowerment aingĩ nĩ ma feminists. Agũkwanũra Na mũno. feminists nĩ mathũrĩte mũno mũndũ ũraria ũndũ negative wĩgiĩ atumia. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, na ndĩraria from a point of being a woman, a mother, a leader, name them. Ndĩ mũtumia na ndirĩ apology ya gũkorwo ndĩ mũtumia. Na ndiĩriraga ũhoro wa gũciarwo ndĩ mwana wa kairĩtu na ndĩ mũtumia. But again, nĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ, ndĩ mũkristiano, na ũkristiano rĩ, Ngai rĩ, ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai rĩ, tiga nĩ rĩu kwĩna morutani macio makĩrĩ kuo maingĩ rĩ, ta macio twaria ma mathirĩ ma ngomi rĩ, na nĩ ngwenda kuga mũndũ wothe wĩ gũkũ ũraigua akua nĩ agatiga thirĩ, ũgatiga kĩu gĩothe ũrarĩa, warĩa njohi ũrenda kũnyua, ũnyue yothe ume gũkũ, gũtarĩ mũndũ ũratigĩra thirĩ waku agakũnyuĩra. Rĩu maũndũ morutani macio ũraigua marathiĩ magĩthomithanagio na makĩranagwo rĩ, as a Christian thomaga kiugo kĩa Ngai rĩmwe, ũgakĩrora kuma ũkĩambĩrĩria o nginya kĩrĩkĩro, ũka fail ku understand andũ thĩinĩ wa thĩ ũrĩa mangĩũka makinya handũ ma dismiss ũhoro wa Ngai, tondũ tiga nĩ andũ magaga gũtaũra kiugo kĩa Ngai wega. Kiugo kĩa Ngai ti kiugo gĩa gũthomwo chapter ĩmwe ũka analyze hau. Nĩ ũhoro wa gũkoragwo atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ ona the previous chapter ũrĩa yugĩte, nĩ ũĩ ona ũgĩthoma kĩambĩrĩria, nĩ ũĩ ona kũguũrĩrio ũrĩa yugaga ũhoro ũcio. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai akĩũmba mũndũ, akĩũmba andũ erĩ, mũndũrũme na mũtumia, no agĩtũmba twĩ tofauti. No rĩu thĩ harĩa ĩkinyĩte rĩ, ĩrenda gũtũiganania na ĩrenda ithuothe tũkorwo twĩ equal. Ona ndĩrarorire ndĩ ona tũndũ basic, Jeff, tarora tũndũ basic twa rika rĩanyu. Rika rĩanyu thaa ici nĩ nginya irĩtu maretana bro. Yeah, ni aje bro. Nginya irĩtu nĩ ma bro. What does that tell you? Ĩrakwĩra atĩ thĩ harĩa ĩkinyĩte rĩ, women mabaitĩte kĩrĩa gĩothe mahetwo like it was wrong, nĩgetha moke kĩrĩa kĩahetwo arũme, because that is what looks right. Thaa ici ũngĩthikĩrĩria mayuthi makĩaria thaa ici, airĩtu na anake matigeithanagia atĩ gũtirĩ mũirĩtu rĩu sister. Ah, ni aje bro. Ni ma bro, othe nĩ ma bro. Na warora maũndũ macio ũngĩ interpret na meciria maku manini ma mũndũ ũtekũrora gĩthomo hau rĩ, ũrarora ũkona atĩrĩrĩ, there is a strong fight in the world, not in the world actually, rĩu nĩ gũkũ rũraya nĩ macotire ũhoro ũcio. Rũraya nĩ maninire ndeto icio na makĩrĩkania nacio, no thĩ ĩrĩa tũratũra ĩratũrwo kĩũndũ atĩ hĩndĩ ciothe mũndũrũme arũgamĩte harĩa akĩaria nĩ arathikĩrĩrio kana ena point ekwaria ĩ attack atumia. Ũrona ta rĩu harĩa tũkinyĩte, ta rĩu njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩrora ta rĩu atumia arĩa maciarĩtwo marĩ atongoria, women who are born leaders, matibataraga kuga atĩ wamama wapewe viti. Matiugaga atĩ nĩkĩ atumia matara consider two thirds. Matitindaga makĩũria nĩkĩ atumia matanatarwo hau, tondũ in themselves they are a force. Tondũ niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, in my small thinking, na no nyende andũ mani correct, ndĩciragia atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai appreciate hinya ũrĩa warĩ atumia-inĩ rĩ, na nĩkĩo kiugo gĩake harĩa mũico gĩũkaga gĩkauga atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ wa ũũ Ngai akĩenda mũtumia wothe atuĩke, mũndũrũme wothe atuĩke kĩongo kĩa mũtumia wake, tondũ Ngai nĩ amenyete we mwene e mũmbi wa thĩ na igũrũ, hinya ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wa mũtumia, the force, the power, the strength, the capacity wĩ igũrũ mũno. Na nĩ wabatara kĩndũ gĩtagwo check, ũchekerwo handũ nĩgetha mũtumia acirũagwo down, otherwise mũtumia no athiĩ overboard. Ũmũthĩ ũngĩrora maũndũ marĩa tũreka thĩinĩ wa community rĩ, maroka mahũthĩtie kana ga kahĩĩ. Kuma karĩ o kanini gagoka kahũthĩtio, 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 rĩu karakinya gũtuĩka mũndũrũme geka mũndũ keyagĩire bata. Ngoretwo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩ ndeĩkĩra research mwene na cukuru cia kũrĩa mwena ũrĩa wa Wangigĩ, kũrĩa kwa wa macukuru, rũgongo rũu rwa Wangigĩ ũguo. Kanjerũ. Wĩtagwo Kabete. Kabete. Kabete constituency. Kanjerũ ũguo, gathiĩ cukuru icio ciothe ciao cia primary. Cukuru icio ũngĩingĩra, Jeff, arimũ 40, 38 nĩ atumia primary. Yes, na capacity ya atĩrĩrĩ, atumia aingĩ rĩ, rĩngĩ angĩ mokĩte na atĩ mũthuri wake arutaga wĩra Nairobi. Koguo kũnyitithania family, mũtumia ũcio akarehwo gũkũ. No ndirona athuri aingĩ mũndũ ũkirĩmaga gũtwarwo harĩa arenda gũtwarwo. Ũhoro ũcio ũgakuo na ũhũthũ. Ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Ũrathiĩ ũgakora cukuru ĩyo ĩngĩ arimũ nĩ 41, headmaster nowe mũndũrũme. Ũgakora cukuru ĩngĩ nĩ arimũ nĩ 42, deputy nowe mũndũrũme. Koguo kana gaka ga kahĩĩ rĩ, karamba gakoima gagathiĩ gagakora atumia acio nĩ warimũ. Gagacoka kana gaka gakauma hau gagathiĩ Sunday school. Arimũ a Sunday school nĩ atumia. Kana gaka ge cukuru rĩ, cukuru gũgoka ateti. Ateti moka rĩ, mokaga kũrehera tũirĩtu sanitary towels. Koguo everything about, around this boy is about the girl. Kairĩtu gaka kagitĩrĩtwo, gakagitĩrwo, gakagitĩrwo, gakagitĩrwo ũndũ nginya kahĩĩ karakora koĩ this is the person. Ũyũ nĩwe. Na nĩkĩo tũmwana twitũ ona kagimararĩ karathiĩ mũkawa na mũirĩtu kara expect agũre cai akĩrĩ nyua nene. Niĩ ngũrĩte ngĩona mũrĩ anene. Harĩa niĩ ithuĩ twakũrire tũkĩonaga hinya wa mũndũrũme. No ũmũthĩ ũyũ tũrenda kuonithio hinya wa kairĩtu na njĩra ĩrĩa tũragereria rĩ, ĩgakorwo the wrong direction. Be it in churches, be it in the community, be it bũrũri-inĩ, kũndũ guothe nĩ ta tũrenda gũcokia kahĩĩ gaikare rungu rwa kairĩtu. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ mũndũrũme aigĩte kairĩtu thĩ rĩ, it was yarĩ nĩ yarĩ na karumu kanini korĩa mũirĩtu ũyũ angĩyũkĩrĩria. Nĩ gwakoragwo na rumu, tondũ nĩ tũrona atumia ona hĩndĩ ĩyo matongoragia, angĩ metagwo a Grace Ogot, anga metagwo au, atumia monekaga me in leadership. A Jane Kiano marĩ gũkũ, atumia maiguagwo ona hĩndĩ ĩyo mareka maũndũ. No when it is the opposite, o ũguo ngwĩrire hinya wa atumia, when it is the opposite, hinya rĩu wĩna atumia manyorothe arũme. Number one, it is against the order of God. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩthiĩ na mbere. Ũmũthĩ ũyũ ũrathiĩ kanitha ingĩ, kanitha, na ndĩ wa kanitha, na nĩ ngwĩra ndĩ wa kanitha. Ũrĩ mũnjaragia andũ makoria kawa mũratha tarĩ mũkristiano, ndĩ wa kanitha. Nĩ ũhũraga No nĩ kanitha mũno. kũrĩ kanitha ũgũthiĩ, Jeff, ĩĩ nĩguo kũigua mũndũ ũngĩ akiuga nĩ kũrĩ kanitha ũgũthiĩ ũrore ũguo ũ question future ya kanitha ĩyo. Tondũ ũrarora kĩgongona gĩothe kĩiyũrĩte atumia. Wacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, athuri a kanitha othe marũgame, atumia atheri. Then ũkeyũria atĩrĩrĩ, so what is the future of this church? Ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, rĩu ũkirire hũrwo ndĩika. Hũrwo biũ ĩna ngũkena biũ kwanja, ngĩkena ngũre mbica cia 400,000 ndĩage handũ nĩ gũkena. Nĩ ũrĩa hũrĩtwo ndĩrenda That is very true, nĩ ũhoro wa ma, nĩ ũhoro wa ma. Kũ establish ũrĩa kũrĩ. Ta rĩu nĩwona nĩ tũragĩire president, chief justice. Ĩĩ, mũtumia. Nĩ chief justice, eh? Nĩ chief justice. Mũtumia. Yes. Coincidentally rĩrĩa akora atĩrĩrĩ, ũrĩa warĩ mũnini wa ũrĩa warĩ ho rĩ, onake arĩ mũtumia. Well, nĩ marakiuga nĩ gũgũthiĩ kũrorwo ũhoro ũcio no gĩcenjanio. No Jeff, reke ngwĩre, ũru ũrĩa atumia acio marũagĩrĩra women empowerment thaa ici, korwo nĩ arũme erĩ maingĩrĩte wabici ĩyo, bũrũri ũyũ ndũngĩraikarĩka nĩ mbara ĩrĩa ĩngĩrĩ gũkũ. Ona mũtumia ũcio ndangĩhotire gũikarĩra gĩtĩ kĩu nĩ thogothogo iria ingĩrĩ bũrũri ũyũ. Ũkarora ũkoria atĩrĩrĩ, so what was the empowerment about? Was it about competition? Kana yarĩ to identify atĩrĩrĩ, niĩ hakwa nĩguo interpretaga empowerment ya mũtumia. I am also a human being. Nĩ ndĩ iheo ciakwa. Na iheo ciakwa rĩ, ndiracihũthĩra ta mũndũrũme. Iheo ciakwa nĩ cia mũtumia. Such that ndarũgama ndĩ chief justice rĩ, ndĩrarũgamire ndĩ a woman chief justice. Koguo maũndũ makwa marĩa ndĩrĩkaga rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gũkuo ta chief justice mũtumia. Ndĩ mũtungatĩri. I'm a woman clergy. My idea was not to come and compete with men clergy. Nĩgetha prove what a man can do, a woman can do better. Nĩguo. Hatirĩ competition twarĩ nayo. I am a woman clergy, ngwĩka maũndũ makwa ta mũtumia mũtungati Ngai. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, I want to be and I want to prove that a woman can do better. And it's about that competition ĩtũmĩte women empowerment ĩnine anake. Na ngeyũria atĩrĩrĩ, atumia aya mara empowerna na mara empower rĩ, nĩo manyina ma anake aya. Anake aya ũngĩaria ndeto ciao rĩ, tiga nao, no bangi. Jeff, niĩ thaa ici menyete anake aitũ nĩ opportunities maraga. Wona wĩra ũcio ndutaga wa singers? Ingĩenda anake na airĩtu a gũthiĩ kũ hype maũndũ rĩ, nĩ ndĩ mwanake ũmwe ndũmaga, na ndĩmũtũmaga kũ gaciĩ. Gaciĩ kũrĩa ũngĩgweta haha rĩ, CV yakuo no wa cũcũ na wa nũgũ anga ndũ. Maũndũ macio nĩmo mekwario. Gĩci gaciĩ kwagĩrire mũno thikũ ici. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, njĩraga atĩrĩrĩ, ndehera anake. Njũragia ũrenda igana? 20. Do you know nĩ monekaga? Sober Mekuonekana. anake athomu atheru matarĩ wĩra. Ũmũthĩ ũyũ hangĩgĩa mũteti auge nĩ arenda anake a wĩra, angĩheo mũraini ũguo. No ũmũthĩ ũngĩaria na andũ aitũ rĩ, arũme aitũ nĩ useless. Matuĩkire useless, manyuire njohi othe. But we have a clique ya arũme who have a focus and have a direction. No kwaga magĩte opportunities. Na rĩu ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria atumia on empowerment. Njũrie atĩrĩrĩ, empowerment ĩno rĩ, what was it about? Yarĩ ya gũteithia kana Yarĩ gũthũkia? ya kũnyarira mwana wa kahĩĩ ehere authority-inĩ nĩgetha atumia matũgĩre. Ũmũthĩ ũyũ Jeff, he mũirĩtu ũranjĩrire atĩrĩrĩ, airĩtu aya very senior matahikĩte no makĩrĩ na indo ciao. Airĩtu aya magĩthomaga akerwo nĩ ithe, akerwo nĩ ithe atĩrĩrĩ, Ndũkũhika ũtekĩte thoma master igĩrĩ. ka masters mamu maitũ, ĩka masters, tiga gũtinda ũgĩciria ũhoro wa arũme nĩ Na ti ũru gwĩka masters. Agacoka Ĩka agaikaranga PhD. akerwo tũma maitũ ona PhD ĩka, agĩka PhD agacoka akerwo rĩu nĩ ndĩronire handũ ũngĩgũra haha Karen. Ũkogũre. Kagũra. Rĩu mũirĩtu ũcio akagũra, akinya hau hetagwo at the peak of your career. Very lonely. Ũkehũgũra ũkeyũria atĩrĩrĩ, so what? Airĩtu a rika rĩakwa othe nĩ mahikire, airĩtu a rika rĩakwa othe ciana ciao ciĩ form 2. Ũmwe wao aranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ maradrive the big cars marĩ aingĩ, marĩ aingĩ mathiĩ safari rarĩ Naivasha. Ndĩna mati makone ngari tondũ gũtirĩ ngari matangĩona. Ti makone anything tondũ gũtirĩ kĩndũ matangĩona. But that emptiness na vacuum ĩyo ĩyo yamonithirie atĩrĩrĩ, we are the empowered women. So arũme aya nĩ kuga kĩ? What are they telling us? Rĩu koguo athuri arĩa mara empower tũirĩtu twao rĩ, gakĩ graduate tũgathiĩ graduation, ũkaigua mũthuri aigua na ndagũthaitha maitũ, ndagũthaitha niĩ ndiagĩte mbia, ndukanjie kũhang'ania na andũ aya. He ũngĩ wĩrĩga kwĩra mwarĩ ũguo, na tondũ nĩ ndatindagia keki ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na thoguo atige gũkũhenia tondũ nĩ arĩ mũtumia. Thutha ũyũ wagaithio geithĩka na gũkũ igũrũ ũrathiĩ nĩ kũhehu mũno, nĩ kũhehu. Very lonely. Nĩ kũhehu mũno and very lonely. Koguo rĩ, anjia kwĩ level ũtanahaica kũrĩa ũthiĩte rĩ, anjia kwĩiga, anjia gwĩtukania na andũ a kĩrathi gĩaku. Ũmũthĩ ũyũ Jeff, tũngĩta roll call haha hoke atumia aitũ arĩa very lonely. Very lonely, gatirĩ kĩndũ matarĩ. Mbeca. Mũthuri ũngĩ arakuithirie mũtumia. Influence. Anjĩrire maramwĩra atĩrĩrĩ, na ti ũmwe na ti ĩrĩ, ona ti 10, niĩ ati kĩu ndirenda. No Nĩ nginya nginya mbia cia gũtwarĩra baba nĩ ni ngũkuone ũkangũre. Niĩ nginya maica maku megũgĩcenjia. Niĩ ndĩrenda o mũndũ andũ makĩaria ũhoro wa my husband, ona niĩ ndĩriugaga ũyũ nĩ wakwa. Koguo ndĩrenda wiki ĩno na hihi hĩndĩ ĩngĩ rĩ, tũrore twĩyũrie atĩrĩrĩ, na with an open mind, twarie twĩ open, twaranĩrie na atumia na kũu arĩa mara empower airĩtu, na nĩ wega kũ empower tondũ na gakwa nĩ ngwendaga kũrege strong na gakahota kwĩrũgamia. But then I'm asking myself, empowering them for who? For the society. Wama empower society matware kũ? Ndakwĩra marakinya harĩa magekora they have everything, no order ĩrĩa yarĩ ya Ngai ya gũkorwo ena mũndũ hau, ĩyo nĩyo rĩu yagire. Na harĩa arĩagĩra mũndũ rĩ, nĩho erirwo atĩrĩrĩ, matukũ macio nĩ mahĩtũku, and what a man can do, a woman can do better. What nĩkĩ tũrakompitĩra hĩndĩ ĩyo? Nĩkĩ tũkorwo tũgĩkompitĩra nĩgetha do better than you? Ũguo thĩna mũnene nĩ competition. Nĩ competition. Ndĩrenda tũrore next week ũhoro wa empowerment ĩgĩtuĩka compared na competition. Bas. Tondũ Jeff, ũmũthĩ thaa ici, niĩ nĩ ndĩraria na ngaria, nganĩrĩra, ngaria ũguo, ngaria na mũndũ ũcio akaigua, "Ĩ, wa mũratha nĩ aria wega, ĩ, mũtumia ũcio nĩ aria wega," tondũ ĩyo nĩyo raini ĩrĩa mwathani andathimĩire na kũu na kũu, na ĩgĩtũma ndutwo na kũu rũkũngũ-inĩ, njoke njikaranagie nawe haha. We nawe rĩ, ira rĩ, ira wagiria andũ manyue cai ũihũrĩtie kĩrĩrĩmbĩ gũkũ, tũgĩthikĩrĩria nditimũrano ĩrĩa ĩkĩamba, tũgagĩthikĩrĩria, tũka-analyze, tũkavote, tũkaigua ũcio ũcio reke atindĩkane na andũ acio, ũcio reke he ũngĩ ũrakwĩrire atĩ rĩrĩa ndĩrarũgamaga. Etagwo Mũcũgĩ. By the way, hwaĩ-inĩ he andũ maraugire atĩ harĩ ũmwe ũrariganĩire, atĩ harĩ ũmwe ũtaneta ũronire tata ĩra kura. Ĩ, Gĩcia, etagwo Gĩcia. Rĩu rĩ, nawe ũkaruta wĩra ta ũcio, ndĩraroraga live yaku ya on Facebook. social media, thaa iria ndĩraririkanie, tondũ ndĩrariganĩrĩtwo, thaa iria ndĩraririkanie ndahingũra rĩ, ngakora ĩraburũ na andũ 900 karitho karĩa gacũthĩrĩirie hau, nĩ mũthenya wa wĩra, tondũ you are doing it, you are giving it your best, just like you. Na ũguo nĩguo rĩ, thaa ici tũngĩtua kuoya metha ĩno haha, ũira wa ma mũngĩnjĩra ehera wa mũratha, tuoe metha ĩyo muoe na Mark George, tondũ ũguo nĩguo mumbĩtwo mwike maũndũ macio ta arũme. Koguo nĩ ndiĩrewaga atĩrĩrĩ, what a man can do, a woman can do better. Rĩu ndiũĩ kana nĩ metha ĩno no ngĩoe ndĩ ika. I'm not understanding those slogans cia kũ-intimidate andũ. Strategically Slogans cia kũ-intimidate, na atumia makorwo makĩririkana atĩrĩrĩ, rĩu haha nĩho ngũrĩkia naho, atumia makorwo makĩririkana atĩrĩrĩ, either side losing, women lose more, tondũ mũtumia nĩwe nyina wa kahĩĩ, nĩwe ũrarora kahĩĩ gake ũguo gakaiguĩra tha ona ũrĩa kahinyĩrĩrĩkire nĩ empowerment. Koguo nĩ ndĩrenda atumia mathikĩrĩrie, na mũno atumia aya marũagĩrĩra feminism, atumia acio mendete ũ-feminist, mathikĩrĩrie na meyũrie atĩrĩrĩ, seriously, is empowerment about competition kana yarĩ complimenting? Yeah, bas, rĩu rĩ, Rĩu rĩ, niĩ ndikwenda kwaria mũno. Mandĩka mũno andũ no Ona tũkĩandĩkaga. No nĩ mandĩka, no niĩ ona nĩ ngwenda niĩ nĩ ndatuĩka traumatized mũno nĩ mwana ũcio ũrarutagwo ritho. Mũndũ wandũmĩra mbica ĩyo nĩ athũkĩria rũcinĩ rwakwa na kahĩ kau, na rĩu ngoma ta icio cia andũ ikwenda mũndũ ta ũcio, na ndirona bata wa gũtinda agĩcirithio, Jeff. Na nĩ njugaga haha ũguo nĩ kuga ũru. Tigana Mũndũ ũcio na agĩrĩirwo no kũheana facts, aheane, aciririci rĩ, abangabangwo nĩ mũingĩ. Ndikwenda kuga ũrĩa angĩbangwo. Tigana No na ũcio ti mũndũ wa gũikarania na andũ. Tigana na ũhoro ũcio. Thirikari ĩho nĩgetha ĩrute wĩra. Tuko hapa kama serikali kufanyia watu kama hao kazi. O Na mũndũ ndiyo. o mũndũ nĩ arĩ kĩhoto gĩake. Atwarwo kamĩtĩ. Ĩ, Arutĩte mwana ritho. Thikĩrĩria, mũndũ nĩ arĩ kĩhoto gĩake, mũkora mũndũ o wothe nĩ arĩ kĩhoto gĩake, o ta ũrĩa we wĩ kĩhoto, na harĩa gĩaku gĩthiragĩra rĩ, nĩho kĩa mũndũ ũngĩ kĩambagĩrĩria. Na tondũ kwĩna thirikari, this is not a banana republic. There is a constitution, there is a lot of things. Ũguo reke macotwo nao na ndĩrenda Andũ kwĩna nĩ ũgũrũ. mandĩka, no ndinamenya ũrĩa mandĩka, to mandĩka aingĩ tũtinahota gũthoma tũigue. Nĩ nyingĩ No tondũ mũno. nĩ kwanjia twambĩrĩria rĩ, let's see what happens. No Alex Jami Pishori nĩ auga andũ othe athuri ngurubani Mageithĩke. Mothe mageithio atĩ maiyũrĩte hau nja na nduthi ciothe iraria ũguo. Andũ acio angĩ nĩ tũgũthomora muoiga. Wapa aroiga, ũngeithĩrie injinia Mbũrũ wa Mũcai wa Kanjaĩ Gĩthũngũri Asante na sana. akĩgeithĩke. Rĩu Thank you mũno. mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, gũtikĩrĩ na event ya Wambui. Ĩ, kũrĩa Wambui wa Cool Breeze. Mũturi nĩ aheirwo doctorate Ĩ. mũthenya ũmwe naniĩ. Yes. Akĩgĩtuĩka Dr. Wambui Muturi. Rĩu akĩrĩ kũrĩa Cool Breeze. Nĩkuo agĩtĩire andũ gatubia. Ĩ. Rĩu andũ arĩa magĩkundaga gatubia. Ĩ. Wambui wa Mũturi Kwa Wambui, nĩetanĩte- kwa Wambui gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũngĩona tiga cai. Ĩhĩ. Ĩ. Gatubia. Ĩ, gatubia gatheri. Ndakuga wa gũkunda. Wambui, Wambui mwĩ nake rĩ. Ehe. Ah, nĩ tũnyotaga mũno rĩrĩa tũkĩte magongona manyu. Tũnyotaga mũno mũno. Mendaga maũndũ ma Mark George, mendaga mabazenga. Ĩ, mabazenga, mabazenga ndũ, kwa mabazenga ndũngĩrara ũguo. Ndũngĩng'ara. Ndũngĩrara ũgĩthwaga mũmero. Ndũngĩng'ara. Ĩ, no kwa wa Mũratha. Nĩ kwa Wambui. Ndwona bazenga senior atĩ ĩreka ũũ. Ĩ. Ĩraikia ciara Na- igũrũ na kwa atĩ Bazenga, ona kwa- atĩ hau nĩho tũrĩ. Ona kwa Fidelis no ũnyote mũno. Ĩ, ona ka Fidelis nĩ gakũrĩa gwa Pope. Ĩ. Gatiendaga gũtukania thĩ na maũndũ maingĩ. Ĩ, thĩ ĩno ti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra. Ĩ, rĩu rĩ wethiĩ wega mũthĩ ũgũtinda kũ kana ũgũtinda kũrĩa? Rĩu gũkĩrĩ na event ĩyo. Ĩ, kana nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũngĩ mwena ũngĩ? Ah, ũmũthĩ kwĩna event ĩngĩ, reke nyambe ngũtarĩrie. Eh. Ũmũthĩ kwĩna event ĩngĩ kũrĩa gwĩtagwo karate. Na wĩra ndagĩka ĩyo Karate rĩ, kwĩna event ya sister ya mami witũ ĩtagwo my auntie, ĩtagwo tata wa irimũ. Ĩ. Gwake nĩ arathiĩ kuonwo nĩ all the cousins. Ĩ. Ena mĩaka 90 nĩwe mũkũrũ kwa guka witũ. Oh. Rĩu tata ũcio nĩ arathiĩ kuonwo, ndĩmwendere mũthenya mwega na andũ arĩa othe megũkinya gwake and all the cousins. We wariganĩirwo kũu nĩkuo ngari ciothe irarũgama. Ĩ. Rĩu koguo andũ acio othe nĩ ndĩmawicĩre mũthenya mwega na Ngai wa muoyo amarathime na heane mũthenya mwega. Thank you mũno, tinda wega wa Mũratha, na wagĩcoka mũciĩ ũgeithie mũthuri ũcio wĩtagwo Mũgo. Yes. Na ũgeithie kairĩtu no karathoma. Kairĩtu no karathoma. Mwanake no arathoma. Mwanake no arathoma. Aya basi. Rĩu maũndũ makĩhana ũguo. Ĩ. Yes, nawe ũkĩgĩa na wiki njega. Ĩ. Rũciũ tũgathoma kũrĩa Kagira. Kagira, Kagira Kandara. harĩa ĩhĩ ti Kagira Kandara. Eh. Kagira harĩa harĩa Ndagurĩti. Okay. Center ya kiro hau ya ACK. Sawa. Nĩkuo tũgathoma atumia othe atungatĩri na atumia a evangelist na bishop. Iguaga wega mũno. Taigua karũgano. Mũtumia wa atumia atungate. Atumia Ĩ. atungatĩri nĩ marũgame. Na atumia marĩa evangelist nĩkuo tũgathoma rũciũ. Ĩ. Na nĩ wageithio nĩ archdeacon wa Ngong'u Mũgeithie. etagwo Rufus Githaiga. Mũgeithie sana. Auga auma mĩtambo-inĩ all the way. Very good. Thiĩ wega na ũtinde wega. Asante. Na DJ. mũndũ wothe ũrenda kũnyua njohi yake anyue amĩnine, ti ũhoro wa atĩ wakua atĩ kũrĩ andũ watigĩirie gũkũ ngomi ũgakinyagĩrio njohi. Mũndũ yake nĩ anyue anine. Ngwĩrire bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ wĩyathi, nĩ ũrĩ gatiba. Reke andũ arĩa marenda gũthiĩ kwa ngomi mathiĩ, reke arĩa marenda gũthiĩ Ndakwĩra kanitha mũndũ mathiĩ. anyue yake anine, tigũtiũragia ciana gũkũ na mathirĩ Na atĩ kwarĩ angĩkorwo- thiĩ wa njohi ũtanyuĩte. angĩkorwo Atĩ ũtindage ũgĩkundio. angĩkorwo Mũndũ nĩ anyue yake athi nayo. Angĩkorwo ndũkũrĩha mathirĩ ona rũracio ndũkaracie. Fu. Ora rwĩmbo. DJ Mark George in the mix. Warũgamĩre ũguo DJ Mark George Musapire, tũheane mbeca ci haha. Hello. Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ kwega. Patrick Nderito wa Nyĩrĩ. Ĩĩ. Ũkuga atĩa my brother? Gũkũ no kwega. Ĩĩ. Rĩu gũkũ akĩrĩ kwa Inoro. Halo? Gũkũ nĩ kwa Inoro. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa pigwa jeki. Ĩĩ, nĩ ngũingĩrĩte. Ndĩrenda gũkũnengereria ciringi 100,000. Ĩĩ. Ndaciĩkĩra hau thĩinĩ wa thimũ yaku. Okay, thengiũ mũno. Githĩ ti njega? Ĩĩ, nĩ wega. Ĩni. Inoro rĩtũre. Na ũgĩtinde wega. Thengiũ, thengiũ. Ũcio nĩ Patrick Nderitu wa Nyĩrĩ, congratulations. Christina Nyaruai, congratulations. Margaret Nyambura, congratulations. Selina Nyambura, congratulations. 400,000 ciahĩa ta views nĩ ciathira ciothe. Nake mũgĩkũnjo Bazenga Senior mena Bazenga Junior nĩ megũkorwo magĩkũrehera rwĩmbo mwaki mwaki. Nake mũndũ wĩtagwo Mark George mũcemanie nake harĩa hetagwo Homeland kuma thaa 9. Karibu sana na welcome back. Asante sana Bazenga Senior. Yep. Karibu sana. Here we come. Wakimenya Junior arakĩrĩ kũrĩa Vasha. Ararĩ Vasha. Ararĩ Vasha. Na Vasha andũ nĩ maruta wĩra. Vasha. Vasha ahiki matigirwo kũu matarĩ na rĩ. Ndeto icio nĩ ngũtigwo ngĩmũhũnga makĩria. Tondũ Vasha nĩ kũrathire wega mũno. Mũndũ agĩkorwo ndarenda gũikara ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, no nginya akaheo ndawa. Yake. Pewe dawa medicine. Pewa dawa. Pewa dawa. Wewe ambia serikali kupatie kazi. Nitakufinya. Pewa dawa. Finywa. Andũ arĩa marathire Mũgagwete karekondetwo 2011. Nĩ gatene mũno kandeo aragia na andĩki a mohoro. Kandeo aragia na andĩki a mohoro ĩkĩrwo atĩ tiga gũtinda ũkĩheana ũhoro ũtaragũteithia. Acha kupatia mambo ya stima. Wachana mambo ya stima. Ambia serikali kupatie kazi. Kandeo kiuga, wewe wachana mimi nitakufinya. Na jacket icio nĩ irendio 4,000. A Kenya rĩ, by the way reke ngwĩre gũtirĩ andũ. Andũ a Kenya nĩ andũ very innovative. Nĩ andũ makorwo na idea cia kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Na wĩci ũtuaga kũrakara nĩ thirikari ta rĩu nĩ wamenya andũ a content producer ũrĩa mahũrĩtwo kĩndũ nĩ tondũ wa airtime kuongererwo, data ĩkongererwo. No ũtuaga kũrakara a Kenya makaruta kĩũndũ. Taru kĩrĩa kĩnjugaga na kĩrĩa gĩgatũteithia rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkagĩa na wathani rĩrĩ, ũrahota kũnyita. Nona kunyita ũgĩ ũcio wothe. Ũtap. Yes. Wonoreria handũ. Atĩ okorwo nĩ kũndũ ta Nyandarua rĩ, gwakorwo na kĩrĩa Innovators Club. Yes. Andũ mekaga iũndũ. Wanyita? Rĩu hagĩ kanda ĩngĩ ĩrarehetwo nĩ kĩrĩa nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Kanda ĩratura tũkari. Ngari ĩyo ĩgacoka ĩgagwĩkĩrĩra ka music. Rĩu ona gatoĩ kau ge gwaku nyũmba rĩ, you admire it. Yes, yes. Kĩndũ kĩega, kĩndũ gĩtheru, mũndũ ũcio aroneka. Koguo no rĩrĩa tũkagĩa na maũndũ ta macio rĩ, no tũgateithĩkĩra. No rĩu rĩ, Thĩna witũ nĩ mũnene mũno, andũ arĩa tũthuraga. Na thĩna witũ no ti andũ acio tũthuraga, nĩ nĩ ithuĩ enyewe. Ĩni. Ũguo reke tuone ithĩna biũ. Twendaga gũtũra tũciraga na twaragia maũndũ. Maũndũ macio mothe. Rekei tuone thĩna biũ nginya tũkagĩa hakiri. Mabuku-inĩ. Finywa. Reke tuone thĩna biũ. Wacha tuone tabu, tabu zaidi. Inoro, inoro, mogene montare. 98.9 FM. 99.8 FM. Inoro.